tũrarutana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia no muikarite nginya mukire minogamite yukaituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matuiro maria matuitwo cirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wendakikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire
makenano magiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni. Have your way, oh Lord. Have your way, have your way, dear Lord. Have your way, have your way, dear Lord. Have your way, have your way, dear Lord. Have your way. Oh Lord, have your way, have your way, dear
your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way, have your way, have your way, dear Lord, have your way, have your way, dear Lord, have your way, have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way, have your way, dear Lord, have your way, have your way, dear Lord, have your way, have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. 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 Baba yangu, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba
kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yesu naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mwambie tena, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba Yesu wangu, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mungu Baba, ili ni ombi letu asubuhi Mfalme. Hii ndio tamanio ya mioyo yetu Mfalme. Ili ndilo shauku la mioyo yetu Mfalme. Hatuwezi kujiongoza bila wewe Mfalme. Hatuwezi kujiongoza peke yetu Mfalme. Asubuhi ya leo tunakualika mahala hapa Mfalme. Asubuhi ya leo tunalitia jina lako Baba. Tunaomba kuongozwa na wewe Mfalme. Tutangulie Mfalme mwenye enzi. Tutangulie Baba yetu Mfalme. Usituache peke yetu Mfalme. Usituache Baba yangu. Usiufiche uso wako kwetu Mfalme. Wacha Jehova Mfalme kuabudu kwetu siku ya leo Mfalme mwema, kukawe manukato mbele zako Mfalme. Wacha ibada hii kafurahishe nafsi yako Mfalme. Wacha ibada hii kakufikie kama manukato Mfalme. Wacha ibada hii kakufurahishe Baba yangu. Have your way in our ministry, oh God. Have your way as we worship you, Jesus. Have your way as we call upon your name, oh God. Come and fill this place with thy spirit, oh God. Come and manifest yourself, oh God. You are the all-consuming fire, Jesus. We call upon you, God. We call upon you, Almighty King of Kings, oh God. Come and have your way in our hearts, oh God. Come and give us strength, oh God. Wherever we are weak, oh God, give us the strength, oh Jesus. Your word tells us, oh God. Let the weak say that they are strong, oh God. Let the dead say that they are alive, oh God. Father, thank you for your mighty God. Asante kwa wema wako Mfalme. Ewe ni Mungu usiyeshindwa Mfalme. Wacha maombi haya yakakufikie Mfalme. Wacha ukatukuke Mfalme Mungu wangu. Kila mmoja atakayehudhuria ibada ya siku ya leo Mfalme, ninamweka mikononi mwako Mfalme. Kila anayejiandaa ili kukuja mahala hapa Mfalme, may you soften their journeys, oh God, my Father. Wacha ukawaharakishe Mfalme Mungu wangu. Andaa mioyo ya kila mtu Mfalme. Andaa nafsi zetu kukuabudu Mfalme. Andaa mioyo yetu Mfalme. Tusaidie kunyenyekea mbele zako Mfalme. Tusaidie kubondeka mbele zako Baba. Ili ni ombi la mioyo yetu Mfalme. Utufinyange Mfalme. Utufanye kama upendavyo Baba. Utufanye upendavyo Mungu wangu Jehova. We bow before you Jesus. We honor you, oh God. Asante kwa maana uko na nguvu Mfalme. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo mpya. Moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo mpya. Moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba. Niumbie moyo
kuboreka mbele zako. Baba, Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Yesu, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Baba, Niumbie moyo Yesu, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Yesu, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Mwambie niumbie moyo, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele. Yesu, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuboreka mbele zako. Tuumbie mioyo mpya, tuumbie moyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Tuumbie mioyo mpya, tuumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele. Baba, tuumbie moyo mpya, tuumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele. Yesu, tuumbie mioyo mipya, tuumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea
create in us, O Lord, new hearts, my Father, in the mighty name of Jesus. That is our prayer this morning, my God. You create in us, O Lord, new hearts, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just go before the Lord. Go before the Lord. Mwambia kuubie moyo mpya. In the mighty name of Jesus. Just talk to God. Tell God to create in you a new heart. A heart that is going to forgive. A heart that is going to forgive. In the mighty name of Jesus. A heart that is going to surrender. In the mighty name of Jesus. A heart that is going to love. In the mighty name of Jesus. A heart that is going to think about good things. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we pray this morning, my Father. We are asking you, O Lord, tunakuomba Bwana, you create in us new hearts, my Father. In the mighty name of Jesus. Hearts that are going to obey your commandments, my God. Hearts that are going to love you, my God. Hearts that are going to forgive, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. You spoke to Ezekiel, my God. In Ezekiel, my Father, that you are going to create, O Lord, a heart of flesh, my God. In the mighty name of Jesus. It is your word, my Father, that you are going to create a new heart, my God. A heart of flesh, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, for you are going to create in us, O Lord, new hearts, my Father. Hearts that are going to forgive, my Father. In the mighty name of Jesus. Hearts that are going to love you than before, my Father. In the mighty name of Jesus. Hearts that are going to meditate about your word, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hearts that are going to hate evil, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa ibada hii ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Umekuwa na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have started with us, O Lord, a new month, my Father. Your grace is sufficient in our lives. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and change our hearts, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tubadilisha Bwana. Badilisha mawazo yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Create in us new hearts, O Lord, so that we can dwell in your presence, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We say thank you, my God, for your goodness, my Father, for your mercy, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are making a prayer before you, O Lord, asking you, O Lord, that you create in us, O Lord, new hearts, my Father. In the mighty name of Jesus. Hearts that are not going to, oh Lord, to scheme evil, my Father. In the mighty name of Jesus. They'll just think about your goodness. In the mighty name of Jesus. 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 Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Create in us new hearts, O Lord. Hearts that are going to obey your 10 commandments. In the mighty name of Jesus. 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 Hearts that will seek you first. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu mwema. Maishani mwetu Bwana. Katika kanisa lako wewe ni Mungu mwema. Katika familia zetu Bwana. Even in our workplace, my God. Dear Lord, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana. Thank you for this hour of prayer, my God. Come and strengthen us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and activate us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maroho ya spiritual laziness, my God. Tunaikataa Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and teach us how to pray, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. We enter your gates, my God,
We enter the gates of May, my Father, with thanksgiving in our hearts, asking for protection, asking for favor, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have been good to us, my Father. We have enjoyed good health, my Father. You have provided for us, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 Come and search our hearts, my God. Come and search our hearts, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Purify our minds, my God. Cleanse us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. Create in us, O Lord, new hearts, my Father. In the mighty name of Jesus. Hearts that are going to surrender to you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even as we continue with worship, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. In the mighty name of Jesus. You are Alpha and Omega, my God. We call you Alpha and Omega, my God. In this Sunday, my Father, you are the beginning, my God. You are the end, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. For those who are here, my God, they are making a prayer before you, my God. May you search their hearts, my God. In the mighty name of Jesus. Uwaonekanie Bwana. Uwakumbuke Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As they surrender to you, my God. Wakumbuke Bwana. Waonekanie Bwana. In the mighty name of Jesus. We adore you, my God. In the mighty name of Jesus. We worship. We glorify your name. Amen. Wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu
yangu Bwana, peleleza nafsi yangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Yesu Jesus, peleleza mioyo yetu mfalme wa amani, peleleza nafsi zetu mfalme. Ikiwa Jehova kuna jambo ambalo mfalme alikufurahishi Baba ukaliondoe, peleleza mioyo yetu, ondoa chuki ndani yetu mfalme. Peleleza mioyo yetu, tujaze msamaha mfalme. Search within our hearts, oh God. Search within us, oh Jesus. Search within us, oh God. Tujaze Roho wako Mtakatifu mfalme. Ikiwa kuna jambo ambalo liko ndani ya mioyo yetu mfalme, ambalo alikufurahishi Baba yangu, peleleza mioyo yetu kaliondoe mfalme. Peleleza nafsi zetu kaliondoe mfalme. Tunaomba kukufurahisha mfalme. We pray that we may have your Holy Spirit in our hearts, oh God. We pray that we may have your Spirit in our souls, oh God. Peleleza mioyo yetu mfalme. Peleleza mioyo yetu Jehova usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwema mfalme. Tunakupia mioyo yetu mfalme. Ondoa chuki Baba. Remove the spirit of unforgiveness upon us, oh God. Ondoa Jehova mfalme dosari yoyote utakayoipata ndani ya mioyo yetu mfalme. Tutengeneze tuwe upendavyo mfalme. Hili ni ombi letu mfalme. Tunaomba tupeleleze Baba yangu. Utumbie mioyo safi mfalme. Utumbie mioyo safi Baba. Utumbie mioyo mipya mfalme. Mioyo ya kukupendeza mfalme. Mioyo ya kukuinua mfalme. Mioyo Jehova Shaddai ya kusema ulivyo mwema mfalme. Thank you because you're mighty God. Hakuna kama wewe mfalme. Tunaungana na maserafi na makerubi Baba kusema jinsi ulivyo wema Baba yangu, kukiri wema wako mfalme. Usitupite mfalme mwenyezi, usitupite dadi. Utakapokuwa ukilichukua kanisa lako Baba, tunaomba kuwa miongoni wa utakaochukua
Jehova Baba. Tunaomba usitupite mfalme, usitupite Jehova Shaddai. Have a place in our hearts, oh God. Have a place in us, oh Jesus. Have your way in us, oh God. Manifest yourself, oh God. Manifest yourself in us, oh God. Jehova mfalme, wacha kupitia sisi ukajulikane mfalme. Wacha kupitia sisi ukaonekane mfalme. Wacha kupitia sisi walio wagonjwa wakapone. Wacha kupitia sisi baba yangu mfalme. Those that have lost hope, Jehovah Baba, may they find a new hope, oh God. Ambao wamefika mwisho wakapate mwanzo mpya mfalme. Tutumie utakavyo mfalme. We surrender before you, Jesus. Wewe ni mwema mfalme. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu. Oh, haufananishi, haufananishi na kitu. Haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu umekumbuka rehema, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu. Haufananishi wewe, haufananishi na kitu. Oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine.
kitu kingine. Wewe ni Mungu mwenye wivu, unaghairi mabaya, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwenye wivu, unaghairi mabaya, haufananishi na kitu haufananishi haufananishi na kitu haufananishwi na kitu haufananishwi haufananishi na kitu haufananishwi haufananishi na kitu haufananishi haufananishi na kitu haufananishi haufananishi na kitu haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu haufananishi Baba yetu wewe, haufananishi na kitu, hakuna kama wewe, haufananishi na kitu, haufananishi wewe, oh Yesu, hakuna mwenye nguvu haufananishi na kitu, aliye kama wewe, haufananishi na kitu, haufananishi na kitu, haufananishi na kitu kingine. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhalau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhalau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, nifimi, tazama wakuone wewe.
wakinitazama wakuone wewe, unifinya, oh Yesu, unifinya, oh nifanye kama wewe, unifinya, wakinitazama wakuone wewe, unifinya, oh, nifanye kama unifinya, wakinitazama wakuone wewe, unifinya, wakitutazama wakuone wewe, unifinyange. Bwana, tufanye kama upendavyo. Tunakualika asubuhi ya leo tufinyange Bwana, ukafinyanga mioyo yetu Bwana, ukatufanya jinsi upendavyo, ukatuinua Bwana, ukatubariki, ukatutia nguvu Bwana katika hii safari. Ila Bwana, tunakapotembea na njia tusionekane sisi Bwana, bali uwepo wako ukaonekana ndani yetu, pumzi yako Bwana ndani yetu. Siku ya leo tunapenda ikusifu wewe, tunapenda ikuabudu wewe, tunapenda tukutumikia asubuhi ya leo. Tunapenda Bwana tulisifu jina lako. Tunaungana na wale wazee 24 Bwana na masilafi, tukiliabudu jina lako, tukisema wewe ni Mungu tuteteaye, tukisema kwamba Bwana pumzi yako iko ndani yetu. Lazima tukuabudu Bwana kwa mwili na kwa haki, tukusifu Bwana kwa roho zetu, tukusifu Bwana kwa vinywa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, tunanyenyekea mbele zako. Tunajua sisi ni watenda dhambi Bwana, lakini umetuita katika nyumba yako Bwana, tukaweza kutubu, tukaweza kurudi katika njia yako. Tunaomba asubuhi ya leo ukaweza kutusamehea. Tunaomba Bwana leo ukaweza kututendea. Nena na mioyo yetu Bwana, nena na mioyo yetu Mungu, nena na mioyo yetu Bwana. Iweke ile message ambayo umesema Bwana asubuhi ya leo umetuitia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunanyenyekea mbele zako. Tunatubu Bwana makosa ambayo yametendwa pia kwa na washirika wetu Bwana. Tunaomba Bwana ukatusamehea sisi zote. Tunajua Bwana hatufai mbele yako Bwana, lakini bali Bwana isipokuwa tu ni huruma zako tumesimama hapa siku ya leo. Tunajua ni wengi Bwana wangependa kuwa hapa, tunajua ni wengi wangependa kuwa in your presence, lakini Bwana hawakuweza kufika. Ila neema yako tu Bwana imetufanya tukawa hapa siku ya leo. Ila ni kwa neema na rehema zako. Tunashangazwa Bwana na rehema zako, jinsi umetenda Bwana. We can't question ourselves, oh God, how you have done it, oh Father. But because you are the King of glory, but because you are the King of glory, but because you are the Messiah, you have seated on your throne.
that you have said that your work you will done according to your will. Oh Father, let your will be done, oh Father. Let your will be done on earth, oh Father, as it is done in heaven. Give us our daily bread, oh Father. Forgive us our trespasses, oh Father. As we even, oh Father, as we forgive those who trespass against us, oh God. Lead us not to temptation, oh Father, but deliver us, oh Father, from all evil things, oh God. Because the power, oh Father, and the glory belongs to you. May you lift us, oh Father, in this presence. May you lift us, oh Father, in this presence this great morning. May you remember us, oh Father. As we continue with this service, oh Father, we call upon your presence. In this moment, wherever you are, I would like you to lift up your hand and tell God that he can use you as his vessel in this service. That God can use you as his servant in this service. Maybe you are standing there and you are feeling that you don't have that strength to serve God. Ask God to give you that strength. Ask God to fulfill that strength in your heart, in your body, so as you serve him wholeheartedly. As we bless this holy name, I want us to sing this song. Ati ya kwamba sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa na tena hakutakuwepo wa kuabudiwa ila tu wewe Bwana. In the name of Jesus Christ. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwa
hakutakuwa, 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 hakutakuweko wa kuabudiwa, ni wewe pekee. hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Wow. Praise the Lord. God is good and all the time. Wow. So we thank God this morning for his goodness and his mercy has walked with us. And we thank him, this being our first Sunday in May. Bwana asifiwe. So salimia mwenzako mwambie happy new month. Happy new month. Happy new month. Happy new month. Good. So the first person you have greeted, it is good you remember him or her in prayers this month. Bwana asifiwe. God is good. So that first person you have greeted, make sure you have prayed for him or her this month. And if you don't know his name or her name, kindly you ask him or her later. Bwana asifiwe. So Danson, I'm born again. I thank God for giving me this chance to worship him, to glorify his name. Bwana asifiwe. So I would like the praise and worship to sit. You will come later in the presence of the Lord. So we are just about to hear the word, and as you get your notebook, as you get your Bible, I'm reading one verse so that we can welcome the one with the word. Bwana asifiwe. There is a sacrifice that God honors. This sacrifice is in the book of Psalms 141 verse 2. I'm just reading that verse so that we can welcome the one with the word. But there is a sacrifice that God honors. The sacrifice that God honors in Psalms 141 verse 2. Psalms 141 verse 2. So I can see majority of you are there. In Psalms 141 verse 2 says, let my prayer be set before you as incense. The lifting up, that is now the sacrifice that God honors, the lifting up of my hands as the evening sacrifice. Bwana asifiwe. So whenever we are lifting up our hearts, as we pray, as we worship, as we glorify the name of the Lord, it is a sacrifice. Bwana asifiwe. And this one also, we are taken back to Exodus. You know, when Moses was there, you know, you remember the way he was assisted to raise up his heart. Bwana asifiwe. So that victory can be seen. So it is a sacrifice that God honors, and we need to take it to heart that anytime we are praising God, anytime we are worshiping God, as we raise up our hearts, we are just honoring him and also offering a sacrifice. Bwana asifiwe. So let's clap for the one with the word. So as we welcome her here, that is Stella. So just clap for her until the time she comes here, and the Lord will bless her. Tumpigie makofi mpaka afike hapa, in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Let's clap for Jesus. My name is Stella Wamoyo. I'm saved. Christ is my personal savior. And I'm happy for salvation. Because there before, salvation was for Israelites.
but the Bible says in the book of Romans, chapter 11, that the other tribes were given a chance for salvation, the Gentiles and others. And what God did is that he hardened the hearts of the Israelites so that the Gentiles and other tribes could get salvation. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu haukuwa wetu. Kuna wenye walikuwa wametengwa sababu ya wokovu. Sisi tukapewa hiyo chance. Waisraeli nyoyo zao zikawekwa ugumu ili tupate chance. So when you get salvation, you have the precious thing. Bwana asifiwe. Na tutasoma neno in the book of Matthew 25. Matthew chapter 25. We all know this story. From verse 1. Matthew 25 from verse 1. The Bible says, it's about the kingdom of heaven. At that time, the kingdom of heaven will be like this. Once there were 10 young women who took their oil lamps and went out to meet the bridegroom. Verse 2. 5 of them were foolish, and the other 5 were wise. Verse 3. The foolish ones took their lamps, but they did not take any extra oil with them. Verse 4. Well, the wise ones took containers full of oil for their lamps. Verse 5. The bridegroom was late in coming, so they began to nod and fall asleep. Verse 6. It was already midnight when the cry rang out, "Here is the bridegroom, come and meet him." Verse 7. The 10 young women woke up and trimmed their lamps. Verse 8. Then the foolish ones said to the wise ones, "Let us have some of your oil, because our lamps are going out." Verse 9. No, indeed, the wise ones answered, "There is not enough for you and for us. Go to the store and buy some for yourselves." Verse 10. So the foolish ones went off to buy some oil. And while they were gone, the bridegroom arrived. The 5 who were ready went in with him to the wedding feast, and the door was closed. Verse 11. Later the others arrived. "Sir, sir, let us in," they cried out. Bwana asifiwe. Hii ni story tunajua about the kingdom of heaven. When Jesus was preaching, he used to give he was comparing things that people were used to with the kingdom of heaven, so that they can understand better. Because there before, the Israelites knew that when you obey the 10 commandments, and when you pray and fast twice in a week, and you observe each and every law of Moses, you are good to go. But Jesus said that I did not come so that I can love out the law of Moses, but I came to give it more power
and understanding. Hapo awali Mwisraeli alikuwa anajua nikifunga mara 2 kwa wiki, nikitoa fungu la 10, niombange mara 3 in a day. Hayo yote na siku ya Sunday nina observe vizuri, sifanyi kazi yoyote, nimepata I have the kingdom of heaven. But Yesu alikuja kubadilisha. Alisema hayo yote ni mzuri, but akakuja kulinganisha ufalme wa mbinguni na vitu zenye wanajua na walikuwa wanaelewa vizuri. Akasema hiyo yote ni mzuri, but kuna lingine. Hiyo the law of Moses sitaiondoa, but nitaitia nguvu. Waisraeli walikuwa wanajua mtu akishikwa akicommit adultery ama akifanya usherati, apigwe na mawe akufe. Walikuwa wanafanya hivyo sababu gani? Ili kusikue na mtoto atasaliwa kwa hiyo usherati ienee katika Waisraeli. Yani watu watafanya usherati, wapate mtoto, na huyo mtoto atakuwa it's a seed of usherati, so ataeneza usherati katika Israeli. So ndio maana watu walikuwa wanapigwa na mawe wakufe wote. Kama kuna mtoto amezalika, ataishi hivyo na wenye wamefanya usherati. Hiyo ndio ilikuwa the law of Moses. Yesu akakuja akasema, tunakumbuka in the book of John chapter 8, yule mwanamke malaya alikuja kwa Yesu akiwa watu wamemshikia mawe kama venye walikuwa wamefundishwa. Akasema hapana, mwenye hajawahi tenda dhambi akuwe wa kwanza kumgonga. Hawakumgonga. Yesu akaonesha ati sio hiyo tu usherati mwenye unajua ni dhambi, kuna ingine bado tumefanya hatujahukumiwa. Kwa hivyo Yesu alikuja kutia ile sheria ya Musa, akaitia nguvu, hakuja kuiondoa. So ni Yesu anapeana hii about the kingdom of heaven. Kuna wasichana 5, they are the foolish ones, but I don't think they are that much foolish, because they have carried the lamps with the oil. But they were somehow foolish because they did not carry extra. And it was not their fault for their lamps to run out. It was the fault of the bridegroom because he was late. Mara mingi hata tukiwa kwa harusi tunaonanga bibi harusi ndiye anachelewa. But in this case bwana harusi ndiye anachelewa. Anachelewa kwa nini? Kuna makeup anafanywa? Kahora. Bwana harusi anachelewa kwa nini? Hakuna makeup anafanywa. Hakuna sijui kenye hakijafanywa. Hakuna yani nini kesi kubwa ati hamjatoa hii, hamjafanya nini, hajafungwa leso neti sijui ni nini. Bwana harusi kwa nini anachelewa? So hao wasichana 5 walikuwa wamejiandaa sana, wako na mafuta ya kutosha, but hawakuwa wanajua bwana harusi atachelewa. So ni makosa ya nani? Ya bwana harusi. Na kwa hivyo wokovu, uliingia kwa wokovu, uliambiwa kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kila kitu unataka. Kama venye Waisraeli walikuwa wameambiwa ati ninawatoa huku Misri niwapeleke Canaan, a land of honey and milk.
But hawakuelezewa hapa kuna Red Sea, there are enemies that will attack them, Ammonites, Amalek, hao wote hawakuambiwa. Hata wewe kwa wokovu hukuambiwa hivyo. Hukuambiwa kuna kugojea kwa wokovu, patience. Na hukuambiwa kuna roho ya delay, inadileisha watu wa Mungu ili wa give up. So that when ufalme wa Mungu unafika, mshakufa moyo. Operation yenye iko saa hii ni ya hata wenye wameteuliwa wabaki nyuma, waangushwe iwezekanavyo, mmoja after mwingine. Operation yenye iko saa hii, ni repeat tena, I repeat myself the statement. Operation yenye iko saa hii ni ya wenye wameokoka. Target kubwa ni ya wenye wameokoka na wameamini Mungu, wa give up, warudi nyuma. Na ituero yao ni inene, sababu tulipewa Holy Spirit na tukaambiwa in the book of James chapter 1 verse 5 at whoever does not have wisdom to ask. Whoever does not have wisdom to ask. We don't have wisdom. We are not wise. No one is strong in the kingdom of heaven. In the morning, we were taught about how Samson used to do things ama alikuwa amemzoea Mungu. Si ndivyo tulifundishwa asubuhi mahoya malo shine? Ati alidhani ni venye huanga anafanya vitu. Analala kwa umalaya, anaamka na anaenda anangoa gate, anaiweka kwa mlima na anaenda zake. But kuna mmalaya mmoja mwenye alikuwa amebakishiwa na Mungu. Mmoja tu, Delila. Tunashukia Delila, but Delila alikuwa ameletwa na Mungu. Kama venye Shimei alikuwa ameletwa kwa David na Mungu. Amtukane vizuri, amrushie mawe, amrushie mshanga, but David was wise. Hakufanya Shimei kitu, hakufanya Shimei auawe. Venye tumezoea. So hiyo kuzoea kubeba mafuta, hujui itaishia wapi. Si mafuta tumeona imeisha. Wakati bwana harusi, the bridegroom was coming and he was coming late, mafuta ishaisha. Wakati energy yenye ulikuwa nayo ukiwa youth hujaitumia vizuri, danso hujaitumia vizuri, inaisha kama bwana harusi hajakuja. Wakati anakuja, kuna tutoto, kuna bibi, anakwambia sijui fanya hivi, uko na biashara, inakuhitaji Sunday, uko na nini. But pengine hata wakati hauna kazi, Mungu anataka utumie hiyo time, mafuta yenye iko, kumtumainia Mungu. Pengine kuna time utakuwa busy, ukose hata time ya kukuja kwa kanisa. So each and every situation have a purpose. Now there is a spirit of delay. A spirit of delay. So that we can give up in this salvation. So we have to clear the way. You have to clear your way. Not just sitting down telling God, protect me. Yes, it is good. But you have to clear the way. So that this spirit of things coming late or delaying
your blessing delay, they will not affect your salvation. Like the case of Sarah. Sarah was supposed to be patient. By the time she had given up, she was telling Abraham to take Hagar to bear a child so that she can feel she is satisfied. Anaambia Ibrahim, bwanake, enda kwa Hagai mpate mtoto na yeye. That time Abraham was 86 years when Ishmael was born. But when Isaac was born, Abraham was 100 years. So how many years? 14 of waiting. Gaida dhekaga. 14 years. Mtu amefika mahali amekufa moyo na atagojea 14 years. Na Mungu hata katakata. Mungu alipanga mipango yake. Utapata mtoto. A promise, a child of a promise, a son of a promise. Utapata huyo mtoto ukiwa na 100 years na wame give up akiwa na 86. 14 years walikuwa na counterfeit. Ishmael. Wanaona mtoto alizaliwa but ni counterfeit. Huyo hako kwa mpango ya Mungu. So hii delay inaweza tu affect kwa wokovu wetu. Tuombe sana Mungu, the spirit of delay, the spirit of the bridegroom coming late. Why? That our lamp will run out of the oil. Mafuta imeisha, tumefungiwa nje. So pengine tunaweza kaa kwa wokovu, alafu time ya mwisho yenye tuna give up ndio tunafungiwa nje. Na unajua hutahesabiwa mambo yenye ulifanya mazuri. Utahesabiwa venye umemalizia. Hutahesabiwa venye ulifanya. The word says in the book of Ezekiel, I think 33, ati Mungu hapendi kifo cha mtu, a wicked person. Na ati ukifanya mambo mema alafu umalizie tu pale, kwa kumalizia umalizie na mabaya, hutahesabiwa haya mabaya, haya mazuri. Ukifanya mambo mazuri alafu umalizie vibaya, kama ufanye mambo mabaya umalizie na uzuri, utakauntiwa hii mzuri. So we have a long way to go. Wacha kufanya hii mzuri, unafanya ingine mbaya. Ama unanyang'anya watu vitu zao, alafu December ikifika uko kwa children's home, wao ndio unawagawia unga, wewe ndio unawagawia unga. Umenyang'anya huku, but huko unataka kuonyesha wewe ndiye you care the orphans. Utakauntiwa hiyo, sababu kuna ingine yenye umefail. So hii njia ya wokovu sio rahisi. Sio rahisi. Sometimes unaangalia mambo unashindwa. Kuna wokovu kweli? Kuna time yenye nilikuwa najiuliza hivyo. Nimegive up. Kuna wokovu kweli? Wokovu iko. Kuna mahali wanga tunaenda. Sasa hiyo unafikanga mahali unasema mi sita give up. Na hii spirit isinishike ya kunionesha ati ya kuanza kudoubt.
sababu mambo yenye umeona unafika mahali unaona hapana. Kama ni wahubiri hakuna kenye hawawezi fanya. Saa hii Pastor Lucy, saa hii hata ukisikia hiyo jina pastor, sio kama kitabu ulikuwa unajua, ulikuwa unaichukulia kwa another way. Saa hii hata utaweka kibeti yako mzuri pastor akiwa karibu. Ni kweli? Ni kweli. Hata ukiambiwa Mungu ameongea, utasema leta audio. Aliongea, leta audio kwenye aliongea. Utaamini. Yani tumeona vitu mingi without this salvation. Na kwa hote kaginya amure, ale amure mahetithio. Hiyo ndio operation yenye iko. So wewe kama umeokoka, jua wewe ndiye target kubwa. Wakati ulikuwa huku wa target, wakati umeingia huku, wewe ni target shali. So ni lazima tuombe Mungu. Tutasoma a scripture in the book of Proverbs chapter 13. As I finish, Proverbs 13. Verse 12. Proverbs 13 verse 12. When hope is crushed, the heart is crushed, but a wish come true fills you with joy. Na lugha yetu inasema Proverbs 13 verse 12 yugaga ati undu mutanye. Pastor Wainaina, tatusomea na Kikuyu. Hiyo ndio lugha yetu. Amen. Undu mutanye waturira muno ni urwaragia ngoro. Waturirira kugo ni kwionganirira, kwiganirira. Waturira, uturireire, uturireire ni urwaragia ngoro. Na kuna maandiko inatuambia ati makiria maindo ile ingi ciothe tumenyagirire ngoro. Na riu ngoro ni yarwara, ni guturirira muno. Ni undu ucio guturirira muno, kama venye hawa wasichana 5 walikaa wakagoja the bridegroom, wakaanza kusinzia, mpaka wakalala. Ati saa 6 ya usiku ndio huyo ucio muhikani agiuka akinyukitio kahora. Arakinyukio kahora, ndari na ihenya, hajui wengine watafungiwa nje. Koguo nduyu mutanyeri uraturirira muno ri. Kwa nini ina delay sana? Ni ile spirit yenye tumeona the bridegroom was coming late. He came, but he came late. Hiyo kitu yenye unatarajia, yes itakuja, but imekaa sana mpaka roho
imegojeka. Na roho ikigojeka, you cannot worship God. Ndũngĩgoca Ngai tondũ ngoro nĩ ndwaru. Na kuna maandiko ingine in the book of Hebrews chapter 12 verse 15 maugaga ũhoro wa mũri wa mũtĩ mũrũrũ, ũrĩa atĩ mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũngĩaga gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, mũri wa mũtĩ mũrũrũ nĩ ũtũmaga ũgwatagie andũ arĩa angĩ thahu. So wakati roho yani roho wakati kitu yenye umetarajia ama kuna spirit ya delay, kitu yenye ulikuwa umetarajia imekaa sana, inafanya roho igojeke, na hiyo roho ikigojeka utasabaza hiyo ugonjwa kwa watu wengine. Ugekora mundu anaitishwa fare kwa gari, pengine alikuwa amelipa, conductor amemuitisha tena, amemuguza hivi, unaonanga mtu mwingine macho tu itabia conductor alikuwa amelipa, macho tu ulia lolo. Ama unamuuliza urenda ngũrĩhe rĩngĩ, tondũ ngoro nĩ ndwaru. Watwara mũri wa mũtĩ mũrũrũ he mũndũ ũngĩ, ngoro nĩ ndwaru, nĩ gũtũũrĩrĩra mũno, kaũndũ gũtũũrĩrĩire mũno ũtarĩ wahingĩrio nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩre Ngai tũtikwenda gũkahingĩrĩrio nja, nĩ gũtũũrĩrĩra mũno nginya maguta magakinya gũthira, mũhikania cereirwo na ona matiahiro chance ya kumuulia ulikuwa kwa nini, why are you late? Hawakupewa hiyo chance. Kwa hivyo hatutapewa wakati wa kujitetea wakati tumerushwa nje. Kwa nini tusiambie Mungu wakati tuko hai? Unaona mambo yetu yenye imekaa sana, imedri sana, tuhigerie. Kwena muini woinaga ati mahinda matanathiririkira. Mahinda matanathira, mahinda matanathira tugakorwo twi njari. Ngai atwikire o thaici tutanorwo ni hinya, matawa maitu mataneka ati matana thira maguta, atwikire thaici tutanarwara ngoro, na ngoro iria ndwaru ri acicugurikire, sigie muti wa muoyo, ciciare matunda, cihane ta muti wa muoyo. Atwikire. Unaweza kuwa unaonanga watu tu wakikaa kwa kiti, mtu analia tu, ni ruo rwa ngoro tahana. Na Penina no guciarana araciarana. Hata ye Mungu Ngai tutikitie Ngai uriku. Penina no guciarana araciarana, na ruo ruhatikire hana. Ruhatikire hana. Na ni atuite oguo, Ngai ni atuite oguo hana ni dhata. Maandiko inasema alikuwa amefunga tumbo yake, na akikuulia Penina. Ona no haria tu Ngai atigeirie hana kaundu kamwe tu, mutumia ucio ni angiathirite ate muthuriwe ni amwendete muno. Praise the name of the Lord. Ngai ni atutigagiria kaundu kamwe, yani tutiguthi ndagututiga oguo twetereire ihinda riri ati muthuri wake ni amwendete, amwiraga ngwendete gukira ario 10. Akaigua egai ona karasi aritwo kangĩ gwa Penina, akaigua muthenya ucio ni watuka.
niguhota nginya guthi kigongona-ini no hakinya kigongona-ini Penina okire na twana twake ningi kai mararuta igongona na twana twake ningi riu Hana akaigua kai no hindi iria ahutirie tu haria Ngai endaga ungikahe kana kamwe ona dike bothaga gukenja nie tondu ndakenjagira ku kigongona-ini giaku agathia kwenjera ku kigongona-ini nikio ngwiciria eciragia ona ndigakenja ungikahe kamwe gagacokio ku nake Ngai ni hingo aretha munabii to Eli amuthumburite na ari wake kwanza Eli thaicio arera Ngai eka uria ukwenda Hana ihoya rikiingirana Eli ni era Ngai eka uria ukwe Ngai eke atia eke uria akwenda ahe Hana kana. Praise the name of the Lord. Riria ganu marera Ngai eka uria ukwenda riria teti marera Ngai eka uria ukwenda na ithuĩ tukeraga Ngai nĩ tuhinyiririkire muno ni magoti nĩ tuhinyiririkire muno maundu bũrũri no gũthũka riria acio marera Ngai eka uria ukwenda nake Ngai akaigua ihoya ritu. Bwana asifiwe. Tuko na chance riria Eli akati wakati Eli amesema hey my God yani Eli eciragia kigongona riu tondu gitire na mundu Ngai no eke uria kwenda aherie wira wa Ngai nyungu ya Ngai ndigatigwe tari mutenguri. Bwana asifiwe. Koguo ndukwira Ngai eka uria kwenda tondu wi muthinjiri kwina undu Ngai arahaririria ungi ndugwika uria kwe ndukuga Ngai eke uria kwenda tondu niwe woinithagia Ngai kwina undu ungi arahaririria tondu wi muteti Ngai kwina undu ungi arahaririria. Bwana asifiwe. So reke tutige kuhinyiririka ni maundu ati hingure Isiraeli ma Dason kithungu anga ni kiremire hingure Isiraeli ona ngagutiria thungu maguthikagiriri ni gwithumburaga riu murata wa Ngai TV muthungu na igua murata niki riu ri hindi iria Aisiraeli mari maikare Misiri miaka 400 no ta makandu acio maikarire miaka 430 ni ya delay 30 years of delay wikarite o hau ni wamenyerire situation yaku ikinya 30 ati no hindi iria maririire Ngai akigua kiriro kiao koguo Ngai ri agane dika Ngai ariganagirwo Ngai ndariganagirwo no ni arahuragwo na kiriro ati hindi iria makinyiriire kiriro kiao yakinyiriire Ngai akiambia gwithagathaga uria kumaruta koguo Ngai ni arahuragwo na kiriro Ngai ni arahuragwo na gukaya turono tukiria tukinyua ukaria ga school fees kanini kaukangi ukaria na mwalimu no edi kuriona bado ni uraigua we muhinyiririe nikituririre Ngai akinyirirwo ni kiriro kiu na rikorwa atuheka mwetu hindi iria Eli augite Ngai eke uria kwenda ona ndaugaga ni makwirira ona Eli ndathire kwaria na ciana ciake ni urionaga kuheria wira wa Ngai ni uronaga kuheria wira nake Samson uhoro ucio tuthomire kiroko
augire ati no uria njukiraga ngeribariba o uria unanaga kwama nayoka ugokira ugoka kigongona-inĩ tene ukaugaga matimenyaga na matirĩ roho ni wotari kigongona ni wotari na ndungithahia ati ni athahia kigongona kiau kia Ngai uthahie ndungithahia ni niguo njitikitie ndungithahia kigongona kia Ngai we niwe wehereirwo ni roho wako waga kumenya ni urarire handu horu na kuri ona nderiro umwe tu ugutumirwo ukuanire na Filisti umwe tu uiciritie ni uri omenyerete kuri ona mundu umwe tu ugutunya indo ciake uiciritie no uri omenyerete kuri ona mwana tu umwe tu na wira wa Ngai ndukurugama ni tondu hana Ngai ni atuite na kahinga nda yake na agatua guo niguo no tondu wa Eli kuga ati Ngai eki uria kwenda ona ndaririe na ciana ciake cigaruruke Ngai akĩigua ihoya la Hana na maundu matikundire hindi ingi andu a Ngai ati muhikanio kage ari mucerere nigetha tugakinya kurwara ngoro nigetha andu a Ngai makinye kurwara ngoro nigetha andu a Ngai makinye kuga gutiri uhonokio na gutiri Ngai na gutiri kwagia tutigukinya hau Ngai wionanie Ngai ithe tutigathinekanio nja Ngai ni watuhonokirie no gitwera mutheru Ngai turi atwire ni tondu ni watuguriirie Ngai maundu maingi Yesu Kristo akinyire handu arutwo ake akimera ndikucoka kumwita arutwo akwa riu ndamutua tarata ni tondu ni ndimugwiriirie maundu maingi nikinyite andu kamugwiriria maundu maingi Ngai wa kigongona oi Ngai maundu maria maturireire muno Ngai wakwa tuhingirie ihinda ritanathia Ngai tuiguire tha Ngai Dason tuiguire tha Ngai tuhingirie tutikanathinikanio nja ni tondu wa utugi waku mwathani wakwa na tutigukwira Ngai wike uria ukwenda ni guguthaitha tu Sodom tanine uria maguthaithire na Ngai ni waiguire tu ni waiguire na Jona akigua ni arakara ni tondu nabii wake ndunahinga no Ngai ugisave bururi ucio wothe Ngai no Eli ndwamusavire hamwe na ciana ciake no kiuga gutire mundu wa ruciaro rwake ugatuika muthinjiri tene kinya tene Ngai unjarahure mwathani unjarahure kwenda kuigua Jesu mugambo waku unjarahure mwathani unjarahure kwenda kuigua Jesu kuigua mugambo waku thayo ngoro-inĩ nayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku nayo ngoro-inĩ
ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro tũrũgame andũ a Ngai. Tũthiĩ nĩ 353 nĩgetha tũkĩingĩre mahoya-inĩ. 353 Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Warĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa, Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, aroiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũyũwe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩria ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke,
ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayũ wa Jesu nĩguo twahoya nĩtwĩrei Ngai tũraiga twĩ muoyo kana tũraiga twĩ kuo no tũkorwo tũtarĩ kuo ũndũ ũcio nĩtũkwĩra Mwathani atwarahũre rĩngĩ nĩ tondũ atwanona kana ikara nĩ tondũ wa gũkoma gwitũ twanona kana ikara nĩ tondũ wa kũgonderera gwitũ no twĩre Mwathani atũiguĩre tha na atũririkane na nĩgetha atwarahũre rĩngĩ nĩgetha maũndũ marĩa makuĩte matuĩke ma kũriũka nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Mwathani akwarahũre rĩngĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra Mwathani akwarahũre rĩngĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra Mwathani wanona ka ũrũgamĩte no ũgakorwo ndũrũgamĩte twaneka maũndũ macio kiugo kĩa Ngai gĩana tũtarĩria na tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũgeciria nyũmba ya Ngai ndĩrĩ na roho twanagera maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ cia gũkũ thĩ tũgoka tũkaiga na gũtirĩ na roho wa Ngai nĩ ihinda rĩega rĩa kũhera mũrũ na mwarĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai tũcokerie wĩtĩkio witũ ta mbere waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro tuma na gĩtũmi gĩa kũigua kiugo kĩu kĩa Ngai tuma na gĩtũmi nĩgetha ũtungata wa Ngai ũthiĩ na mbere nĩ ihinda rĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩgetha Ngai one kanya na one handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũmwĩre thayũ nĩguo tũkwenda thayũ na ũmenyo na ũtaũku nĩguo tũkũhoya Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩtwagũcokeria ngatho gĩtwanakorwo tũninĩte maguta nĩ tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria twanakoma mũthamaki twĩcirĩtie no tũrathiĩ na mbere twanakonderera mũthamaki na ithuĩ tũgeciria nĩ kũrũgama tũrũgamĩte o toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra mũthamaki wĩ riri airĩtu nĩ marakorirwo matarĩ na maguta na angĩ marakorwo na maguta tũteithie mũno makĩria tũtikanaige rĩrĩa tũrũgamĩte mũthamaki nawe ũrona nĩ gũkoma tũkomete baba twetia thayũ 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 rĩrĩa waihũra mũndũ nĩ kũgĩa na meciria marũgamu thayũ rĩrĩa wagĩa mũndũ ndarĩaga na gũtukanĩrwo ũndũ ũcio nĩkĩo tũrahoya thayũ ũtũiguĩre tha na ũtũririkane nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ wega Mwathani nĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai wonete nĩ kwagĩrĩire tũigue kiugo gĩaku mũthamaki wonete nĩ kwagĩrĩire ũtũrute na ũndũ wa maandĩko maku Ngai nĩtwetia roho mũtheru wa Ngai arũwe mwĩoneri ũcio wonirie Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ nĩwe twetia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tondũ andũ nĩ mareka maũndũ maingĩ andũ nĩ maragera mĩkĩra-inĩ mĩingĩ Ngai no moka nyũmba-inĩ ya Ngai makaiga matingĩmenyeka no mũthenya wa mũthenya twamenyithio atĩ roho wa Ngai nĩ kũrĩ ũcio wanagera njĩra icio no ũtakarwo na roho wa Ngai nĩkĩo twetia thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo twetia ngwatanĩro ya mahatarĩ na itherũ ririkana thuria ririkana atumia ya baba anake na airĩtu mũthamaki wĩ riri na tondũ Saitani nĩehĩtithĩtie kũhĩtithia ngoro hũthũ gĩũke mũthamaki nĩgetha ũrũgamie ngoro ici baba gĩũke mũthamaki nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai na wekana ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia mũno makĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũkiuga nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ ona kũhana ũrĩa gũtariĩ Ngai ona korwo Saitani nĩerirĩirie tũthire mũthamaki ngoro-inĩ citũ no tũtigĩirie kĩndũ na nĩkĩo tũrarahũka twĩ na hinya nĩ tondũ wa Jesu Mwathani nĩtwakwambararia twagũtĩĩa Ngai tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai wako na Mwathani wako nĩ wega thengiũ Ngai arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesu nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio thakame theru ya arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesu nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio thakame theru ya gatũrũme mbere araika na
mbere irĩndĩ ciothe cia thĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru agakenagĩra makĩrorera kwaga matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri wa nguo njerũ makĩgoca Jesũ mena gĩkenagĩra makĩrorera kwaga matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ makĩgoca Jesũ mena gĩkeno. Amen, amen. Tulio session ino ya mahoya. Bwana apewe sifa. Jesu akumio. Tajiko gwako ni uranyona. Amen. Twithini wa session ino ya kuthaitha Ngai rucini rwega. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. Ni gwenda tuthaithe Ngai. Titamutugo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Twathomero kiugo ni kuri airetu acio mehokete airetu angi atano mwathani agocwo ni kwihoka mehokete ati acio maguta mao mathira tukuhikirwo maitu. Bwana apewe sifa. Ni magutuhe makiria kwihoka Ngai wa iguru makiria gukorwo mena backup ya maguta mao. Mwathani agocwo. Bwana agocwo. Iu no ithu ni twagire gukorwo twina mahoya. Bwana apewe sifa. Ida riria kuhoya Ngai ukahoya Ngai na mana roho. Bwana mwathani agocwo. Amen. Ni ida ria guthaitha Ngai. Amen, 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 amen. Bwana apewe sifa. Genesis 19 hau imweri. Mwathani agocwo. Ndenda twithiini wa mahoya. Twithiini wa rucini ruru twithiini wa mahoya. Genesis 19 hau imweri. He muthuri wetagwo Loti. Na hindi yo Ngai ni athurite kunina itura ria Sodomu. Bwana apewe sifa. Hindi yo Ngai ni acirite na akarikania na itura riu. Mwathani agocwo. No hindi yo Loti na ikarite ati kihingo-ini akiona araikeri. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuona onire araikeri aria matumitwo wa kurina itura riu. Mwathani agocwo. Biblia iranjiraga ati ni guturia turirie ndunage turumithia mutwe wake thi. Akimathaitha muno. Bwana apewe sifa. Akimathaitha makerurire gwake. Bwana apewe sifa. Akimathaitha makerurire gwake. Akithaitha araika acio-ri, akithaitha arume acio-ri makerurire gwake tondu ni guthira gwathiraga. Bwana apewe sifa. Ni rucini rwega ona ithu ni idari itu ria kuthaitha Ngai, ni guthaitha Ngai. Bwana apewe sifa. Na ari akerurire gwitu ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni ihinda riega ria guthaitha Ngai. Mwathani agocwo muno. Jesu akumio. Ni ihinda ria guthaitha Ngai atumia. Ni ihinda ria guthaitha Ngai athuri. Na ari hindi ria Ngai witu arathie muthenya uyu wa Sunday akerurire thiini wa kigongona giki, akerurire thiini wa ibada ino, thiini wa ritwa ria Jesu. Areke inde mwiri undu umwe. Hindi ria Loti athaithanaga makerurire araika acio. Hindi ria makerurire. Bwana apewe sifa. Loti ndari umwe wa aria makuire. Bwana apewe sifa. Loti ni gutharwa tharirwo. Bwana apewe sifa. Loti ni kuhonokia honokirio. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni tondu ni kuri guthaithana. Ngai witu ni wa guthaithwo. Bwana apewe sifa. Ni wa guturirio ndu. Thaici urenda mabatara maku maiguika na iguru. Ni nyaka no hoti waku ni guthaithana. Ni njira na guthaithana. Njira ria njega ni ya guthaithana. Bwana apewe sifa. Hinya witu no hoti witu wa gutuma tuture thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni tondu wa njira ya guthaithana. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni njira ya guthaithana. Hindi yo Loti arathaithanire. Hindi yo Loti arathaithanire. Ni kuonoka arahonokire we na family yake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni tondu wa guthaithana. Bwana apewe sifa. Rucini ruru rwega ningi kuhoya muru na muru wa ithe witu ni ihinda ria guthaitha Ngai. Bwana apewe sifa.
we uria ukire urituheirwo ni guku kwa Ngai nikuo kuhoronagwo. Bwana pesiva guku nikuo mirio yothe ni tigagwo kuo. Bwana pesiva Jesu Kristo akamekua na we kainuka we huru ni tondu ni kuri Ngai wikaga maundu mara mundu atangeka thiini wa ritwa ria Jesu. Thiri ni kuthaithana. Bwana pesiva nigetha Ngai akerorera kundu guku, nigetha Ngai akerorera mwena-ini wa atumia, nigetha Ngai akerorera mwena-ini wa yuthi, nigetha Ngai akerorera mwena-ini wa atumia, Ngai akerorera muthenya yo mwena-ini wa atungateri, nigetha Ngai akerorera ni guthaithwo thaithagwo. Ndirere kiwaterere ndirerwo kwire aterere ni guthaitha Ngai witu athaithagwo no aguturerio ndu. Bwana apewe sifa. Ngai witu no aguturerio ndu. Ngai witu ni guthaithwo thaithagwo nigetha akerorere, otherwise no akuhetoke no ukago kutuike tari omutugo no ndi watu wao gutwo kunyiheria Ngai utuike wa kunyiheria Ngai. Bwana apewe sifa. Ni agukerorera gwaku na ni ukuona maundu mega, ni ukuona mucie waku gicenjia, ni ukuona biashara yaku igithie na mbere, ni ukuona mucie waku kirugama ni tondu ni Ngai uri wa thaithagwo na akiathaithwo na thaithikaga ni acokagia mahoya. Ni woretirwo ni Elija hindi ria manabii a Baali maramurugamirire nigetha etie mwaki kuma iguru. Igongona ria nabii a Baali ritinona mwaki na Baali ndinakia mwaki no Ngai wa iguru arakeria Elija mwaki ni tondu wa guthaithwo na mana roho. Ritwa ria Ngai rirogocwo muno. Muraitha witu ni ihinda ria guthaitha Ngai, ni ihinda ria guthaitha Ngai gutari itheru, ni ihinda ria guthaitha Ngai gutari itheru thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana apewe sifa. Kanitha mwathani agocwo oguo rugamite ni ihinda ria guthaitha Ngai, ni ihinda ria guthaitha Ngai. Ciana icio urona cikuremete, wira ucio urona ukuremete, witanira na iguru, witanira na iguru wone Ngai ikoroke eke maundu manene. Hallelujah. Hitanira maundu macio maguthumburaga, mere Ngai maundu macio maguthumburaga ni tondu ni kuri Ngai uihuaga. Ndagutia ndagukwambararia we Ngai wa matu-ini, we Ngai mahinda mothe, Ngai utacenjagia, Ngai utagarũrũkaga. Ndi kigongona-ini giaku ngihera mehia na mahitia na waganu wothe Ngai, ngiuga ni uhotaga Baba, ngiuga we wi Ngai munene, ngiuga gutiri ungi uhana tawe. Urogocwo urokumio ni kwirireria ndirireirie gutura gwaku Ngai, ni kwirireria ndirireirie guga wikaga mawe wikaga uria we wendaga, ni kwirireria ndirireirie guikaragia mathani maku thiini wakwa, thiini wa ritwa ria Jesu. Nidakugoshana nidagukumia Baba. Ni wega ni tondu wi Ngai munene, ni wega Ngai wa matu-ini. Amukira ngumo na ugoci, amukira gitio giothe. Ni wega Murungu mwega, ni wega ni tondu wa kuhe thiri ati ni guthaithwo thaithagwo nigetha ukerurire gwakwa. Ndaguthaitha Jehova turokerureire gwakwa, turokerureire maundu-ini maitu, turokerureire kigongona-ini giki. Muthenjeri munene Ngai turomukerureire ni tondu wi Ngai. Nidakugoshana nidagukumia muno. Ni wega ni tondu wa kunyenda, ni wega ni tondu wa kuhekanya, ni wega Ngai wa matu-ini. Amukira ngumo na ugoci wega-ini wa mwathani witu Jesu. Ndahoya ndacokia Ngai. Amen. Hallelujah. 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 Wi Ngai munene. Onekana ugiceracera guku Jehova ukirathima andu aku. Onekana ukiohora aria mohetwo. Onekana ukihonia aria mari arwaru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakugoshana ndagukumia. Gutire Ngai ungi uhana tawe wa kwambarario na gukumio niwe Baba. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndakugosha muno ndagukumia. Ni wega Ngai, ni wega Murungu mwega, ni wega ni gujerera, ni wega Ngai wakwa ni gutuigua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya ndacokia Ngai. Amen. Amen. Amen.
maria hitukiire ndikamona ringi njira ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ harĩa hĩtũkĩire ndikamona ringi njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ marĩa hĩtũkĩire ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. kigogona kia matuini nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, Ngai wa Jakubu, nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku, twauga nĩ wega nĩ gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũikara tũraikarĩte werũ-inĩ, nĩ gũikara tũraikarĩte mathĩna-inĩ, no Ngai wakwa nĩ ũtuũmĩrĩirie riumĩrĩro rĩaku Ngai, ũtuũmĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, tũrĩ athuri nĩ twagũtĩĩa, tũrĩ atumia nĩ twagũtũũgĩria, tũrĩ anake nĩ twagũtũũgĩria, airĩtu na ciana nini nĩ twoiga nĩ wega. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki ũrĩ tha, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Baba, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Ngai, nĩ tha ũratũiguĩrĩire mũthamaki, nĩ wendo mũnene ũyũ Ngai, nĩ wendo mũnene mũthamaki, ũtwendete naguo, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Amũkĩra ngumo goci, riri gĩtĩo nĩ ciaku Baba, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwambararia, twetiganĩria moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ona tũtirĩ na hinya wa kuoya moko na igũrũ kĩgongona, nowe wĩna hinya wa kũmekĩra hinya. Tũgĩra twagwo Ngai, tũgĩra tũnyie Ngai, nene ya Ngai twagwo, twagũtĩĩa.
aria me muoyo ikiriria wi iguru agigukaira yudu athina na tondu rimune Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga Ngai warĩa me muoyo ithikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa aimaga Misiri nyũmba ya Jakobo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga tũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa aimaga Misiri nyũmba ya Jakobo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga tũtongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa aimaga Misiri nyũmba ya Jakobo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai nduga tũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua thai
Ikirelio iguru Awagiruka Utugi waku Ngai kigongona kiama ni utuiganite. Thayo waku Ngai kigongona githeru ithuĩ ni utuiganite. Kiugo giaku ni gituiganite. Unene na utheru waku ni ituiganite. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrakenga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thayũ ũrĩa ũtũhete umanĩte na kũrĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa wamũrĩte na arĩa ũthurĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwambararia mũno na twakwĩrwo tũririkane tu no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ruo rũnene na nĩ kĩeha kĩingĩ Mwathani, tũgĩtũũra wega-inĩ waku tũgacoka tũkoranwo nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twerirĩria gũgatũũrania nawe Ngai. Ithuĩ nĩ muoyo wa tene na tene twĩrirĩirie. Ithuĩ nĩ ũthamaki wa Ngai twĩrirĩirie. Nĩ tũmenyete maũndũ ma thĩ no megũthira, ũnene wa thĩ no ũgũthira, ũtonga wa thĩ no ũgũthira, no kiugo gĩaku gĩtigũthira, nĩkĩo gĩgũtũũra tene na tene. Nĩ twakwambararia mũno twoiga we nĩwe twĩrirĩirie. Twakwambararia mũno twoiga we nĩwe twĩrirĩirie. We nĩwe twĩhokete wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kuma mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa tuma mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũhũthĩrire ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sela. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwao. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke matikanoime wega-inĩ waku. Reke manyitĩrĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Reke marute wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri. Nĩ wega nĩ tondũ wa youth. Ũguo manyitĩrĩire wĩra waku Mwathani. Ũyũ nĩ wĩra waku maranyitĩrĩra. Ũyũ nĩ wĩra waku mararuta. Ũyũ nĩ wĩra waku ũmehokeire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩaku gĩtheru twakwĩrirĩria mũno Ngai witũ. Twakwĩrirĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Twakwĩrirĩria mũno mwene hinya. Twakwĩrirĩria mũno mwene thayũ. We nĩwe twĩrirĩirie. We nĩwe twĩrirĩirie. Maũndũ ma thĩ no mekũhotoma. Hinya wa thĩ no ũkũhotoma. Ũũru wa thĩ no ũgũthira. No kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. We Ngai wa igũrũ, nĩ thengio nĩ gũtũkũũra. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ wohorete kĩgongona. Nĩ ũtuohorete Mwathani. Tũrĩ athuri nĩ ũtuohorete. Tũrĩ atumia nĩ ũtuohorete. Nĩ wohorete anake na airĩtu. Nĩ wohorete ciana nyinyi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twakwambararia mũno. Twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. We watuohora. We ũtuohorete. We ũgũtũteithia wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeire. Na ithuĩ nĩwe twehokera wĩra ũyũ. Watwĩhokera twakwĩhokera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twatumũra tũnua twitũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe ũtwĩhokeire wĩra. We nĩwe ũtwĩhokeire ũtungata. We nĩwe ũtwĩhokeire ũthĩnjĩri. We nĩwe ũtwĩhokeire ũhonokio. Nĩwe ũtwĩhokeire ũgima wa mwĩrĩ. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. We wĩ Ngai.
we Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuoiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tuoiga wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhonokio witũ, wĩ Ngai ũhonio witũ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũtorania witũ. Ithuĩ nĩ tũkanjĩte maroho mothe maku makusimu, maroho mothe maku makũrĩ ndamathia, nĩ tũkanjĩte maroho ma ikuũ, nĩ tũkanjĩte roho wothe wa ikuũ, nĩ tũkanjĩte roho wa wonje, nĩ tũkanjĩte roho wa mĩrimũ, tũtiethinĩkanĩka nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Twakwambararia tuoiga we nĩwe riri witũ, we nĩwe ũhonokio witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũgitĩri witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Tũgitĩre kũrĩ mĩrimũ, tũgitĩre kũrĩ ikuũ, tũgitĩre kũrĩ maruo ma mĩthemba yothe, tũgitĩre kũrĩ mathĩna ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sifu Bwana daima, sifu Bwana, Sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana Moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu daima. bariki Bwana, bariki Bwana daima, bariki Bwana, Bariki Bwana moyo wangu daima. haleluya, bariki Bwana Moyo wangu bariki Bwana, moyo wangu daima. inua Bwana, inua Bwana Daima inua Bwana, inua Bwana moyo wangu daima. haleluya, inua Bwana Moyo wangu inua Bwana, moyo wangu daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana moyo wangu daima. haleluya, tukuza Bwana Moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu daima. inua Bwana, Inua Bwana daima, inua Bwana inua Bwana moyo wangu daima. haleluya, inua Bwana Moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima. bariki Bwana, Bariki Bwana daima. bariki Bwana Bariki Bwana moyo wangu daima. haleluya, bariki Bwana Moyo wangu bariki Bwana, moyo wangu daima. damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu kusafisha kabisa na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya. Kweli ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ndiehoya itarĩ nawe, ndiehoya itarĩ nawe, ndiehoya itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehoya itarĩ nawe, ndiehoya itarĩ nawe, ndiehoya itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe waigire nĩ mohoragwo. Haleluya, nĩ mohoragwo. Haleluya, nĩ mohoragwo. Na ithuĩ tuge na Jesũ mwene niwe waigire mambararagio. Haleluya, mambararagio. Haleluya, mambararagio. Na ithuĩ tuge na Jesũ mwene niwe matungatagwo. Haleluya, matungatagwo arĩa. Haleluya, matungatagwo arĩa mayaga. Na ithuĩ tuge na Jesũ
Yesu mwene. Haleluya, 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 Yesu. Haleluya, haleluya, Yesu. Haleluya, na Yesu mwene. Ile matungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, na Yesu mwene. Emambararagio. Haleluya, mambararagio. Haleluya, mambararagio. Haleluya, na Yesu mwene. Ile ni madheragio. Haleluya, ni madheragio. Haleluya, ni madheragio. Haleluya, na Yesu mwene. Ile ni mahonagio. Haleluya, ni mahonagio. Haleluya, ni mahonagio. Haleluya, na Yesu mwene. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, na Yesu mwene. Ne maradhi magwa. Haleluya, maradhi magwa. Haleluya, maradhi magwa. Na ithuĩ tuge na Yesu mwene. Nĩ mohoragwo. Haleluya, nĩ mohoragwo. Haleluya, nĩ mohoragwo. Na ithuĩ tuge na Yesu mwene. Nĩ maiguagwo. Haleluya, nĩ maiguagwo. Haleluya, nĩ maiguagwo. Haleluya, na Yesu mwene. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, na Yesu mwene. Moto umewaka leo. Moto ni kasi ya Yesu. Haleluya, moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto
mundu Mwokozi, moto umewaka, tumsifu Mwokozi, moto umewaka, tumwimbie Mwokozi, moto umewaka, tuseme haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, zote tumwinamie, moto umewaka, tumwimbie Mwokozi, moto umewaka, tumwambie asante, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, tumwambudu Mwokozi, moto umewaka, tumwambie asante, moto umewaka, tumwimbie Mwokozi, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. thank you Lord. Twiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wa mwaki wa Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetia roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ndũkĩndĩkĩithĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtio, mwĩre nĩ wageithio, mwĩre nĩ wageithio nĩ John, mwĩre nĩ wageithio nĩ Gĩthire, mũnjĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, kayaya tarĩa, Mwathani arogocwo. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni, ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanyinya igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheru, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrara wa ma akĩndũgamia wega,
Voi na inyue nego mwera munyitete njira ya guthie iguru. Imenyerere ithwe ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Ui na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa ĩno yombirwo. na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai Tigatuona rĩngĩ tene na tene. tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna na mbara cia thĩ ĩno ũcio wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Oi na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na muoroto wayo no ta maguta. Muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩno yombirwo. Ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna na mbara cia thĩ ĩno ũcio ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Thank you. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Wĩre Ngai nĩ thengio. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũma wone mweri wa gatano. Na nĩ thengio nĩ gũkũgaĩra ũhonokio mũthenya wa ũmũthĩ. Wanyita igongona rĩaku na guoko gwaku kuorĩo uge ciugo ici. Jehova Ngai, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ kũndũĩrĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũma nyone mweri ũyũ wa gatano. Twarana na niĩ mwaka ũyũ wĩ wothe. Na tondũ nĩ wanengeranire cabi kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ hingũrĩirwo mĩrimũ-inĩ, nĩ hingũrĩirwo gĩkuũ-inĩ. Ũguo ndiĩrwara na ndiĩkua. Ndikuonja. Hinya nĩ waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge rehei ngatho cianyu. Kugoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ waguũrio. Tia ngoro Yakwa kugoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ waguũrio. Ũrĩirie ngoro yakwa. Kwa Ngai ũrĩ mwega. Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega. Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe. Kugoca Ngai Ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ
ngũrĩire ngoro yakwa Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe nĩ warutire ngoro yakwa gũthikara mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie nĩ warutire ngoro yakwa gũthikara mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe nĩ warutire ngoro yakwa gũthikara mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie nĩ warutire ngoro yakwa gũthikara mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie Ngai ũrĩ mwega Baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe. Thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niki muraikara muhana ta mumakite. Muko sawa? Muko chonjo? Hallelujah. Ngai aroke murathima na mwike wega. Hata mimi niko gagari. Bwana asifiwe sana. Na ndina hinya muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kei tuikare thĩ tuhumburie maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12 12:21 na ciana icio irorwo wega na nĩ tũroigire next week nĩ tũgũthondeka rumu ĩno nĩgetha ciana citũ ikona handũ ha kũhurũka ũguo andũ arĩa mangĩoneka nĩ kuma rũciũ Tuesday Wednesday moke nĩgetha tũteithanie wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩ gũkũ na kũruta indo iria irĩ kuo na ibangwo wega. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12 kwambĩrĩria laini ya mbere. Na ibuku rĩa Johana nĩ rĩrĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno. Na Johana nĩ akuotete maandĩko maingĩ mũno ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. No mũno mũno rĩgĩtuĩrio reference yarĩo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ thĩna na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ithuĩ tondũ gwakorwo nĩ roho wa ũnabii twĩ naguo, gwakorwo nĩ roho wa ũthĩnjĩri twĩ naguo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ onakĩo tũtirĩ thĩna nakĩo, gwakorwo nĩ ũhoro wa gũthambio na thakame tũrĩ naguo na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Wĩ mũndũ mũtĩĩkanu mũno na wĩ mũndũ wa bata kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũigue ũiganĩire. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, matukũ matigara 6 Bathaka ĩkinye, Jesu agĩgĩthiĩ Bethania kũrĩa Lazaro atũũraga ũrĩa Jesu ariũkirie akuĩte. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie Lazaro nĩ monanire na Jesu hĩndĩ ĩngĩ. Mwĩre na hinya. Ta mwĩre na nĩ andũ aya marĩ ndũgũ. Tumwĩre na hinya. Ta mwĩre na hinya. Rĩrĩa Lazaro atakuĩte marĩ ndũgũ na Jesu. Na Lazaro akuĩte marĩ ndũgũ. Na nĩkĩo Jesu Kristo ataiguire thĩna gũcerera Lazaro kaburi-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Uguo murata wa mundu ni uri otagutigaga riria gwithi. Ni kuri andu monaga ni wabutwo wira, ona ungimuhurira thimu arona ni gukomba urakomba. Uguo ndangimio mwire urata tocio tutikwenda. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Urata tocio tutigwika atia. Ni kuri andu makwendaga riria wina hinya, no riria wona thina urata ucio geka atia. Ndiuka ni uri wekora hatika-ini iyo. Nigana mana ekora hatika-ini iyo. Riria wiruo-ini gutire mundu ungiona. Riria wi thina-ini gutire mundu. Ndirenda gukwirira murata utangigutiga ona riria wi mbara-ini. Ona utangigutiga riria wi thina-ini. Ona riria wi gitanda-ini ukigarurwo utekuhota kwigarura, murata utangigutiga. Na niwe Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Mutumia no agutiganie angiona mburi ni ciambiriria gwika atia uthira. Ithe ndatigira Ayubu. Na kwanja Ayubu ndatigirwo tuku, atigirwo muthenya. Eroreire atia thaka na atumia. Mwathani erogocwo. Atigirwo muthenya barigisi. No ti aguku Theophilus. Aguku ni kunyitirira manyitagirira thuri yao. Uguo inyuĩ mũrĩ ahonoku gũkĩra mũtumia wa Ayubu. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Na muge na hinya ithuĩ atumia Theophilus tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ hau thauti itaraigua ĩ njega. Ithuĩ atumia Theophilus. Aya mena nganja Pastor Lucy. No noguo. Rugamai. Atumia aria honoku Theophilus marugame. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya ithuĩ atumia Theophilus tũrĩ ahonoku biũ. Mĩtugo ĩngĩ tũtingĩ. Ngai amũrathime. Ikarai thĩ. Mĩtugo ĩngĩ mũtingĩka. Mwathani arogocwo. Tondu muri akure. Urata wa Jesu na Lazaro niguo ndirenda ututongorie muthenya wa umuthi kigongona-ini kia Ngai. Urata uyu wari urata wa ma. Urata uyu ni waiguanagira ruo. Urata uyu ni wacakayanagira. Urata uyu ni wanyitanagirira. No urata uyu ndwatiganagĩria. Uguo ni urata ni urata wa ma. Na ni urata mwega. Mwathani arogocwo. Tondu kiugo kiroiga matuku matigara matandatu bathaka ekinye, Jesu agithie Bethania kuria Lazaro aturaga, uria Jesu ekite atia. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Na Ngai witu arotuhe ugi na umenyo. Tumenye ati Jesu ono kwite ndagutigaga. Ona wiruo-ini ndagutigaga. Ona withina-ini ndagutigaga. Kaba Jesu. Bwana asifiwe sana. Kaba Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Matuku matigara matandatu ma bathaka, Jesu agithie Bethania. Na gukerwo ni kuria Lazaro aturaga. Na guku no kuo akuĩrĩire. Tero cio mũriganĩtie guku no kuo akuĩrĩire. Ta mwĩre na hinya no mũkũrĩre maitho ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paulo. Guku no kuo Lazaro akuĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na Jesu ni acoka kuo hĩndĩ ĩngĩ emuo. O guku tũnungĩire. O guku tũbuthĩire. No kuo Jesu eguka. Na no kuo kuonekana. Hingo ya kerĩ na nĩokĩte na nĩ mũkinyu. O haha. Bwana asifiwe sana. O haha tũcambĩirio. O haha tũigĩrĩirwo igenyo. O haha tũkĩrĩirwo. Jesu witũ ndanogetio nĩho. No eguka hĩndĩ ĩngĩ. No nanie hinya no tugi wake.
Bethania ndinogetie Jesu ugai ameni Bethania ndinogetie u no eguka gutira makania ndo maranyita manioro atia ugai ameni gutira makania ndo marainia moto atia ugai ameni no Jesu ndanogirio ni Bethania ni tondu wa murata wake mwathani erogocu ona we Jesu ndenogio niwe ona nie ndenogio ni nie haleluya tori ucio muriganite riwe nyitanirie ki ndwire ki oguo Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo na Jesu akimenya egukinya kwa Lazaro ugai ameni bathaketa neka atia tondu ndari na thina na kurianira na mundu uranungite Jesu ndari na thina kurianira na ithui ona tucambite thi yothe no eguka metha-ini iria turi tondu ni Ngai akimenya matuko ni matigarite matandatu bathaka ethinjwo na irio no ni hari mundu ndirariukirie Bethania na ni nguthie kumwita metha-ini bathaka etanakinya tondu ni murata wakwa ihinda ni ikinyu twitwa metha-ini ya Ngai ona matuko matigarite manyinyi no tukurira metha-ini ino na Jesu eho Bwana asifiwe sana matuko matigarite maigana matuko maria tho ciaku iratara ndarothereria ndirona ni mathiru ndarothereria mathaa maria tuhetwo ndirona ni mathiru rere nirio ithaa ria Jesu witu aikare metha imwe na ithui daimono ikiendaga na itekwenda ugai ameni Bwana asifiwe sana ni matuko maigana Jesu akimenya ndiguconora wira wa Ngai ndiguconora uriukio wore uri hinya ona uyu ureragwo ni anungite ona uyu uraruteirwo uira ni akuite no egukorwo metha-ini imwe nanie no egukorwo iruga-ini rimwe nanie tondu ni murata gituike murata wa Jesu Bwana asifiwe sana tondu ni murata ndikirona maandiko makiuga matuko matigara matandatu bathaka ikinye Jesu agigithie Bethania kuria Lazaro mutiuge na hinya kuria Lazaro thiini wa Bethania ni gwakuite gikuo kia Lazaro na andu makaigane etajiragia atiriri ni kwarutitwo mbeca cia musumari ni ciacokirio hihi kana gwathire ati to riu ithanduku athondekia mathanduku ni matiririo ki haleluya misumari yothe thagathagitwo irutwo mathiko-ini maku kana makwa tutiramibatara tondu ni kanjitwo na gathengio ni muthamaki wa thamaki ndukae kuguoyohio na gikuo ndukae kuguoyohio na muthiro tondu ona kwa Lazaro haleluya Bwana asifiwe sana ona andu aria mekaga outside catering maconokire irio cie metha-ini tondu mwene hoti nioki mwene kuriukania ni akire atia kuri andu meguconoka me metha-ini metereire mone ukiharurukio tiri-ini no matiramenya mwene hoti ni akinyi hey mwene hoti ni akire atia mwene hoti ni akire atia metereire ngauke magakora no kurura orarura mwathani arogocwo no utugi wa Ngai uragia iguru riaku ona tiga oguo metereire othire uthio mocereire turerirwo mahindi mageka atia magakora nginya ni walking style reka atia urathie ta kanda cia Kenya ugai ameni kanda cia Theophilus itire guo haleluya ituge cia kigongona itire ki no matuko ni matare ona nyumba ya Lazaro ena uira Lazaro ni akue no igoro retire na uira na reti confirmete
gĩkuũ kĩa Lazaro, tondũ igũrũ nĩrĩamenyaga Jesu na Lazaro matiumanagwo. Hallelujah. Zĩgĩ confirm gĩkuũ, igũrũ rĩra confirm ũriũkio, tondũ wa hinya wa Ngai. Ũriũkio waku nĩ mũconfirm igũrũ. Thĩ nĩ confirm gũthĩna, nĩ confirm gũthira, no igũrũ kũrĩ na ũrĩa rĩrona. Ngai kũrĩ na ũrĩa araharĩrĩria. Ũguo thũ ũrĩa irabanga na ũrĩa irenda, ũguo tiguo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya one ũguo. Hallelujah. Na Jesu akĩmenya gĩathĩ kĩa Bathaka gĩkĩrĩo, tondũ ũyũ nĩ my personal friend. Hallelujah. O gũkũ Bethania kũrathikanĩtwo, kũrakuĩtwo, no kuo Jesu arathire arariũkania. Hallelujah. Andũ maragega. Rĩu ningĩ nĩ acoka kuo hĩndĩ ĩngĩ. O ũrĩa mũraragia ũhoro wake, atĩ nĩ akuĩte na nĩ aninĩte matukũ. Hallelujah. O ũrĩa mũraragia ũhoro, rĩu ningĩ nĩ etwo metha-inĩ ĩngĩ. Nĩ mũgwĩtĩrwo metha ĩngĩ nĩ Jehova. Nĩ marĩtwa tũragarũrĩrwo, nĩ metha ĩngĩ tũrathondekerwo, nĩ iruga rĩngĩ tũraharĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Na nĩ rĩbũ ĩngĩ tũratwa. Nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ? Nĩ mũretĩkania naniĩ? Nĩ twakanja tũburi twa Bethania. Tũburi twa Bethania nĩ tweka atĩa? O gũkũ no kuo iruga rĩrĩ, na no kuo mũrũ wa Ngai aroka, na agaikarĩra gĩtĩ na akaigane. No ũira nĩ atĩrĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩ na nĩ anunge. Bwana asifiwe sana. Lazaro nĩ akuĩte na nĩ anungĩte. Hallelujah. O itũũra rĩrĩ rĩa Bethania, kĩrĩa rĩnyitĩte gitũ nĩ gĩtahĩke. Wakorwo Bethania nĩwe wĩna gĩkuũ gitũ, nĩ twagĩkanja. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ gitũ ti gĩconfirm matu-inĩ. Ugai ameni. Ũguo tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Njigua angĩ makiuga nĩ taikia mwaki. Oikie tuote. Hallelujah. Oikie twĩke atĩa? Tondũ gĩkuũ gitũ, mathĩna maitũ, wonje witũ ndũconfirmĩtwo igũrũ. Hallelujah. No kĩrĩndĩ nĩ kĩoĩ kũnunga gwitũ, athuri nĩ moĩ kũnunga gwitũ, ona atumia no moĩ, no igũrũ rĩtiguĩte ũguo. Igũrũ na rĩtiarĩtie. Ugai ameni. Ũguo Jesu mũthamaki wa thamaki nĩwe ũrakinya rĩu, nĩgetha oige ũguo mũrona, noguo mũiguĩte. Mwĩrorerei muone ũriũkio wa kĩgongona kĩa Ngai, hinya wa andũ a Ngai, na ũtũũrania wa andũ a Ngai, tondũ ũguo mũrerwo, ũguo muonete. Twakanja roho wa Bethania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bethania ũmenyerete kũnyita mĩgwate arata Jesu Kristo. Ũmenyerete gũikia tũburi arata Mwathani witũ, no Jesu nĩokĩte akoiga ũguo Bethania eroiga ti. Bwana asifiwe sana. Ũguo Bethania eraria, ĩrocio mũriganĩtie na mũgeithia high five mwĩre tigana na mũhahe wa Bethania. Tumugeithie wega mwĩre mũhahe wa Bethania nĩ tuohorwo, nĩ tuohorwo mĩhahe-inĩ ya Bethania, tũtirĩ thĩinĩ wayo. Na kũrĩ mũndũ ũratigwo Bethania ndume, ndũgeithie ũcio mũndũ mũriganĩtie ũrũgamĩte, na ũrũgame nake ũmwĩre nĩ twakanja mĩhahe ya Bethania ĩroiga nĩ tũnungĩte, no tiguo. Mĩhahe ya Bethania ĩroiga nĩ tũkuĩte, no nĩ tũriũkĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mwathani arogocwo. Uria Bethania yoi tiguo. Uria Bethania ena uira witu tiguo. Mwathani arogocwo. Uria Bethania eraria ni muha. Hallelujah. Amen. No menye Bethania ena tutumia tumete Pathirosi turugaga kou Bethania tutengeraga kuri riria gwakuona thaburia mararuta wera. Okorwo ni uragurite gacuka ga kwihotoro gikira nyeni macakaya mandu a Theophilus oguo tiguo ena muraigua oguo akoni muragurite nguo cia mathiko na cati ciandikitwo haha ritwa rio kuite Bethania oguo ti. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni murajigua. Hallelujah. Na tondu ina uira Lazaro ni akuite na kanunga. Hallelujah. Ikarai na uira wanyu wa kununga. Ithue Jesu okire tuohorwo matama twerwo tokere na tuokera twarogaroga twiga Jesu na muro wa Ngai twiga Jesu na muthamaki utacenjagia no tagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Oguo uira wa Bethania. Hallelujah. Ogo ni murakomborete ngari ya guka macakaya ndi thina. Hallelujah. Ithue andu a kigongona gia Theophilus ona mbegu cia kuhanda miti ya mathanduku maitu itire ironeka na nĩ ikwaganga itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bethania mĩtĩ yaku tũtirĩ na wĩra. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa gũkĩriũkio rĩ matukũ matigara maigana Jesu agatũcerera. Ũguo Jesu arĩtũceragĩra o thikũ ĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ twetereirwo tũthire agoka kĩgongona-inĩ arĩohe akamohora arĩa arwaru akamahonia arĩa mena mĩnyamarĩko akamanyamarũra arĩa hinyaru tondũ nĩ acera akamekĩra hinya. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na andũ mataraga mũndũ ũrĩa waikarire thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo gwĩtwo matiririkanaga mũndũ gwĩtwo Lazaro. No we ũriũkĩtio rĩ no ume magũrũ-inĩ ma mũndũ ũyũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maratuaga gũthira nĩ gwakinya rĩ gwa kĩgongona kĩa Ngai rĩ no ũtice kuma magũrũ-inĩ ma andũ aya. No ũtice kuma magũrũ-inĩ ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Jesu Kristo. No ũgerie tero cio mũriganĩtie ndũkagerie kuma magũrũ-inĩ ma Mwathani witũ Jesu Kristo. Hallelujah. Tondu ũrĩa andũ marendaga ũrĩa andũ mareciragia na thikũ ya gũtũngana yakinya ya gĩathĩ kĩa Bathaka mũgoka mũkamũkĩra nyũmba cianyu mũgoka mũkamũkĩra mĩgũnda yanyu mũgoka mũkamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ. O Bethania ĩna ũira atĩ Lazaro nĩ anunge. Hey. Bwana asifiwe sana. Ti Lazaro wa gũkũ nungĩte wa gũkũ nĩ ariũke wa gũkũ nĩ akĩte atia wa gũkũ nĩ akĩte atia. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maretagĩrĩra kue nĩ mũrimũ gũkũ tũtikuaga we gũkũ gũkua mũndũ ũrenda gwĩka atia no ithuĩ tũtire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini yake arĩa ũrũgamĩte ũguo ndũkambe kũnoga tondũ ndũgũkua na Ngai ekĩre magũrũ maku hinya. Magĩkĩgĩa na iruga kuo nĩ ũndũ wake nake Maritha agĩtuĩka wa gũtwara irio
nowe Lazaro ri arĩ wa arĩa maikarire metha-inĩ hamwe. Ũyũ Jesu nĩ wa magegania. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wakuĩte agĩtaranĩrio gũikara thĩ metha-inĩ ĩmwe na Mwathani. Ũyũ wanungĩte, ũyũ werĩtwo, ũyũ wacambĩte agĩikara thĩ metha-inĩ ĩmwe. Cokia thake. We no ume hau. No ugerie. Hallelujah. Toigai na hinya mũtingĩgeria. Gũkũ kwa Jesu witũ Kwega kwega kwa mwendwa wakwa nĩ ndikoima Gũmenye na maandĩko njagĩrĩire kuagĩra mĩrigo yakwa yothe Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega Gũkũ kwa mwendwa wakwa nĩ ndikoima Namenye na maandĩko njagĩrĩire kuagĩra mĩrigo yakwa yothe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre gũkũ kwa Jesu witũ ndikoima. Itũũra rĩakwa rĩna ũira. Ona TV-inĩ ciĩna maũira. Ona social media ĩna maũira. No gũkũ kwa Jesu witũ ũyũ ũratũruta kaburi-inĩ ithuĩ tũtikuma. Ithuĩ tũtigwĩka atĩa? Nĩ twarega kuma metha-inĩ ya Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Na tiga ũguo gĩathĩ no gĩkũrĩka. Hallelujah. Ũguo ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ĩgũtũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Bethania ĩkĩendaga. Bethania ĩkĩeragia. Alafu ĩna ũira waku. Ona yarĩ ho gĩthikwo. Hallelujah. No yuma ho ũkĩriũkio. Yuma ho. Hallelujah. Ũkĩrwo ũkĩra tondũ wa hinya. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩkĩ? Tiga ikomaka. Bwana asifiwe sana. Bethania ina ũira wao. Alafu nĩ kũrĩra ĩrarĩra. Tagaithi ũcio mũriganĩtie haiba mwe. Tiga maithori morabu. Tiga gwĩtua nĩ ũratũiguĩrĩra tha. Ithuĩ tũtirenda tha cia andũ. Tũrenda tha cia Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Aiguĩrĩre wĩra wake tha. Nĩgetha arũgamie wĩra. Tha cia andũ tũtikwe. Bwana asifiwe sana. Ona tani ndirenda kũiguĩrĩrwo tha nĩ mũndũ. Tha itarĩ iria. Bwana asifiwe sana. No nyende tha ta cia mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha ikarai thĩ. Tareke tũigue ũrĩa ekire. Bwana asifiwe sana. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega. Ma mũthemba mwega ma maguta mekĩ? Maguta megoro. Maguta megoro. Bwana asifiwe sana. Akĩhaka Jesu nyarĩrĩ. Agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Tathikĩrĩria ũigue. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo. Nduge na hinya. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega. Na nĩ maguta mego. Bwana asifiwe sana. Ndĩronire andũ angĩ makiuga matihũthagĩra maguta maya ma Theophilus. Rĩu maracoka gũthiĩ kũgũra nduka-inĩ ma mohĩndĩ. Ngai nĩ itukanire ici. Mwathani arogocwo. Ngai no atũiguĩrĩre tha. No maya maitũ no mekũnunga wega. No mekũgĩa na mũtararĩko mwega. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba yothe. Ugai amen.
nyũmba yothe nyũmba yothe ĩkũgĩa na mũtararĩko wa thakame ya gatũrũme waingĩra na mũrango ũrĩa wĩna stress igathira, wĩna mũrimũ ũgeka atĩa, wahuhia mũtararĩko ũcio wa maguta wĩ muohe ũkohora. By the way, ona to nginya ũkeha ngũhoere harĩa mũtararĩko ũrĩa wĩho nĩ mũiganu. Mũtararĩko ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, maguta marĩa me nyũmba ĩno, Bwana asifiwe sana, maguta marĩa me nyũmba ĩno, Mwathani arogocwo. Ngai toro tũteithie. Ona to gũkũ maguta macio mena mũtararĩko mwega, ũrĩ marutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkamakinyia gwaku. Ona kuma na mathĩna mageka atĩa, ona kuma na ruo rũgeka atĩa. Mũtumia ũyũ atwarire maguta ratiri ng'ima, na maguta maya nĩ mamwe ma marĩa magethagwo na thĩna mũingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno, tondũ marutagwo mĩtĩ-inĩ ya mĩtamaiyũ, na nĩ maikaraga magĩkaihũra cuba, ona magĩgakinya ratiri ĩmwe nĩ wĩra wakoragwo ũrutĩkĩte. Ũguo nĩkĩo gĩatũmaga matarwo nĩ maguta mamwe ma marĩa me goro. No mũtumia ũyũ ndaiguire thĩna gũitĩrĩria Mwathani witũ maguta nyarĩrĩ-inĩ ciake. Mwathani arogocwo. Ona mwerwo atĩa mũtikaigue thĩna kũnyitĩrĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Ona mwerwo nĩ kũ brainwash nginya arĩa marĩ Saudia na Qatar na kũrĩa kũngĩ, inyuĩ ikarai mũrĩ brainwashed. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tinyua mbere kũrehe maguta maranunga wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tinyua mbere kũruta indo cia goro kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He mũtumia ũngĩ wathire na maguta rita ng'ima, akiona ũyũ nĩ Lazaro ũriũkĩtio na nĩ kũrĩa ararĩa metha-inĩ ĩmwe na Mwathani. Njoke njage kũruta indo ciakwa ngĩonaga wega ũrĩa Ngai ekĩte. Andũ arĩa matakenagĩra kĩama gĩaku nĩo mahũraga wĩra wa Ngai, na kĩama gĩaku no gĩgũtherema. Maũndũ marĩa wĩharĩrĩirie no ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩrĩria wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũma project ciaku irũgame. Haleluya. Tondũ nawe nĩ ũrutĩte maguta marĩ goro mena mũtararĩko mwega. Tithua mbere kũru gwĩciria arĩa moigaga gũtikarutwo nĩ andũ aharu. Mũndũ mũharu e thĩna, ũguo nĩ mũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Maguta maya me goro mũno akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Ũguo njuĩrĩ ĩno rĩ, ũreciria iganaga atĩa? Na yarĩ na value harĩ mũtumia ũyũ, tondũ njuĩrĩ ĩrũgamagĩrĩra riri, njuĩrĩ ĩrũgamagĩrĩra glory. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riri wake wothe no tonga wake wothe wa maguta akiwerekeria nyarĩrĩ-inĩ cia mũrũ wa Ngai. No nĩonete Lazaro akuĩte na nĩonete Lazaro ariũkĩte, alafu nĩ kũrĩanĩra mareka atĩa? We no ũrĩanĩra mũndũ ũriũkĩte? Ithe ti kũra na muga ici nĩ ngoma. Acio monaga nga. Hallelujah. Indo ciaku cia goro gayana na Mwathani. Utekũringĩrĩ no rĩo ũrakwĩra ndũkarute tigana na kĩ? Nĩ mũgũrũki wa ica rĩo tarĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ti kũringĩrĩrio nĩ kwĩrutanĩria. Tathikĩrĩria ũigue inegene rĩa kanitha. Tero ũcio mũriganĩtie inegene rĩa kanitha nĩ rĩa mbia. Kanitha nĩ ũramenya. Hallelujah. Nĩ kũriũkanĩtio ugai ameni. Kanitha nĩ ũramenya nĩ kuohoranĩtwo. Kanitha nĩ ũramenya ciama iria irekĩka. No kanitha nĩ wambĩrĩria inegene. Na kwanja wambĩrĩirie harĩa mathabahu-inĩ. Ũguo bara yambagĩrĩria ha.
aya andu a Ngai matire mbara, inyuĩ mũtirĩ mbara, ona nĩ kuona muonaga mũkama makoka. Haleluya. Tondũ we nĩwe Ngai athurĩte wĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa wĩra wa nyũmba yake. Tathikĩrĩria ũigue naguo kanitha na wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ na mũrutwo wake ũmwe, ugai haiya, wetagwo Judasi Mũisikariota, ũrĩa ũkũmũkunyanĩra anyitwo, akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩagiria maguta macio mendio moime ciringi 300, nacio iheo arĩa aigua ũiru nĩ mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũthambio na maguta megoro, gũitĩrĩrio maguta na kũgirio na njuĩrĩ ya mũtumia. Mwathani arogocwo. Haleluya. We Judasi, he maguta ũgwethete? Tareke itũranie tamũrie Judasi, he maguta ũgũtegete mũtamaiyũ-inĩ? He maguta ũgũthiginĩire? Nĩkĩ hau mũtarorania andũ a Ngai? We kĩario rorete mbere ndũkorio ũcio mwena wa mũtho kana wa ũrĩo. Ũrie Judasi, we Judasi, he maguta ũgũthũkũmĩte? He maguta ũgwethete? We Judasi, he thigino yaku ũgũitĩte haha? He mĩnoga yaku ĩ haha? Mwathani arogocwo. Na hau nĩ mũroiga kahora. Mwathani arogocwo. Roho wa Judasi rothira thĩinĩ witũ wa ũiru wa indo cia nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Roho ũcio rothenga thĩinĩ witũ. Judasi, Judasi, karura ti rũĩ, githĩ kabete ti gĩkũyũ. Judasi, githĩ chips ti waru, waigua ũiru. Haleluya. Nĩ maguta ma mũtumia agĩtungata Ngai wake. Waigua ũiru nĩ mũthuri agĩtungata Ngai wake. Judasi, karura ti rũĩ. Nĩkĩ kĩũru nawe Judasi? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Toria Judasi, waigua thĩna ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10. Waigua thĩna ngĩruta igongona. Na muge na meheho nĩrĩa maitũguo. We nĩrĩaku, githĩ ti thigino yaku, githĩ ti hinya waku? No Ngai igongona rĩrĩ ũgaĩte kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, githĩ ti wĩra wa moko maku? Judasi warakario nĩkĩ? Igongona rĩothe ũkũruta Ngai nĩ arĩamũkĩrĩte, na rĩrĩa ũrutĩte Ngai nĩ arĩamũkĩrĩte. O Judasi akĩnegena? O Judasi agĩkaga atĩa? Akĩnegenaga. Mũndũ mũragani nĩ mũũru mũno. Nake ĩta wega haha rĩtwa inene ta rĩrĩa bata, Mũici Kariota. Ũguo iaga nginya iroto cia mũici wa kũiya iroto citũ nĩ twaregana. Judasi ũyũ mũici iroto, mũici kĩroto, nĩ twaregana. Na thigino itũ tũtigwathĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa tũgwĩka. Maruta maitũ tũtigwathĩrwo nĩ andũ ũrĩa tũgwĩka, tondũ mahana Judasi mũici kĩroto kĩamo. Kĩroto kĩrĩa ũrotete ũkĩrutĩra Ngai waku ũrokĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na roho wa Judasi ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wothe nĩ twawĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Itajira mũndũ ũranegena Jesu e hau, ũcio akĩrĩ chairman mũru wa kanitha, ũcio akĩrĩ bishop mũru wa kanitha, ũcio akĩrĩ reverend mũru wa kanitha. Mwathani arogocwo.
hakuhe Judasi acoke kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Aria ũhoro wa andũ arĩa makuĩte, matukũ marĩa ũbatiĩ nĩ kwĩhinga, ũkuithĩtie mũndũ no akĩaga kanya. Bwana asifiwe sana. Ngai arwaga kũigua mĩgambo ya Judasi. Ngai aroigua mũgambo waku na amũkĩre magongona maku. Ngai arwamũkĩra ciringi yaku. Ngai arwamũkĩra mĩhothi yaku. Ngai arwamũkĩra igongona ũrĩa thĩ ũrutaga nyũmba ya Ngai na meciria matheru na ngoro. Tigana na kĩ? Na Judasi anege? Nĩigana megũtigana na roho wa Judasi, roho wa inegene. Ambararei moko wega. Muga ithuĩ nĩ twarega tũtigũthikĩrĩria Judasi akĩnegena nĩ thigino itũ, na tũtikũrĩmĩtie kwao, ona tondũ aranegena tũtikũrĩmĩtie, ona tondũ aranegena tithio twandĩke. Ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo inegene rĩaku Judasi, mũici katiguo rĩtwa rĩu ũngĩrĩta na cieng'i ũngĩmwĩta atĩa? Mũici wa iroto ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, maguta macio matiuma ma kwendio, moima ma gũthambia Jesũ nyarĩrĩ. Gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 gĩtiuma gĩa kũrĩo nĩ athĩni. Ũtonga wakwa nduma wa kũrĩo nĩ athĩni. Ũmũthĩ uma wa kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wakwa nduma wa kũheo athĩni. Na no nyandũ meciragia kũhe athĩni nĩ kũhonoka. Nĩkĩo Jesũ erire andũ, athĩni mũrĩ o nao hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Kũhe athĩni ti kũhonoka, nĩ kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ndingĩenda kwambĩrĩria kanitha ũcio niĩ, Ngai andeithie, nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ndigegũkĩria hau. Atĩ nĩkĩ kĩngĩagiria maguta macio mendio moime ciringi 300? Toya ithabu rĩrĩ, ciringi 300. Tondũ Judasi arĩ mũrĩithi na arĩ mũthĩnjĩri, amenyire ekũgĩra 10% kanitha-inĩ ya ciringi 100. Endie mũrũ wao, endie mũrũ wanga. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbeca ici nĩ cia mũturire mũno, na nĩwe wamũkagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 akĩmenya gũcigĩra kũrĩa thunagogi-inĩ. Nengerai thendi 30, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 100, nĩgetha ndĩmũnengere Mwathani ũyũ nĩ atũgire nginya maguta-rĩ arareka maitangĩke akĩona, na nĩ mũĩ maguta ma mĩtamaiyũ ũrĩa megoro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Eheria roho wa ũiru. Onawe hau ũrĩ ũkĩra andũ matikahothe, matikarute indo nyũmba-inĩ ya Ngai. No mbeca ũre? No mbeca ũreka atĩa? No mbeca ũretha. Kei tũiguanĩre, no mbeca ũreka atĩa? Niĩ ngũmũtara atĩrĩrĩ. Haleluya. Ngũmũtara atĩrĩrĩ andũ a Ngai, mũrute na mũrute mũno. Haleluya. Niĩ ngĩthire na mbere na kwĩikarĩra wega. To ta rĩu na ha ndĩrathigina ndĩrĩ onyi. O ĩno ona ĩnjakie ndĩraigua thigino. Mwathani arogocwo. Ona nguga ati njakie, Mwathani arogocwo. Haleluya. Naguo ũru ũrĩa wathĩrĩrio thĩinĩ waguo nĩ mũcukani ndĩũkũmagĩra ha. No geka atĩa? Mĩrimũ yothe twĩmĩkũmagĩra ha. Negeka atĩa? Indo cianyu ciohwo ndĩciohoragĩra ha. Na igacoka moko-inĩ mũkĩonagĩra. Rĩu maũndũ macio niĩ ndingĩhota gwĩka ndĩ mũhũtu. Ũguo nako no kũhotekeke mũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 maita maingĩ nĩguo ingĩkena. Ko no kũhotekeke Ngai amũrathime, mũrathime, mũrathime. Na irathimo cihũrĩrĩre, cingĩhĩrĩre. Na inyuĩ mũrute o kũruta. Haleluya.
tuoka koina haha rwimbo daimono ciumbuke mutungatiri muhunu nduri wona kindu kiega ta kiu Bwana asifiwe sana. Ona haha ni hoiga mwathani arogocu ngerekereria kirathimo kia roho mutheru ni hari nginya kia ngima. Haleluya. Tondu muhutu ndingihota kuguthuka uguo au ni njui kiria ndeire kiroko no wendo riu ndatukania na kia roho mutheru Saitani ona kwenda kunyinainia ndingĩinaina tondu ndegucera kuri nie tondu ni ndite aceraga kwa andu aria hutu na nginya acerire kwi muru wa Ngai thiko ya 100 kwa mundu muhutu wimenyerere muno tondu Saitani ni egugucerera maingi. Mwathani arogocu uguo muhothe na muhothe na muhothe biu na to nginya mwitio. Mwathani arogocu. Bwana asifiwe sana. Tiganai na Judasi muici wa iroto ciaku tondu ndarenda utonge ndarenda urathimwo. Tiganai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩkĩ kĩngĩagiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo na tiathĩnie na bata nao. Tiathĩnie na bata aroiga maheo nigetha rũgame raini-inĩ ya mbere. Nĩ Judasi ũrĩa mũheani ũrĩa ũrĩhagĩra ciana mathukuru? Nĩ Judasi ũrĩa ũheaga andũ cukari, athĩni cukari na wathĩni othe makomoka, raini ya cukari ĩkaneneha, raini ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩkanyiha. Ngai aromũrathimĩra biacara cianyu, mũtikũinamĩrĩra macukari ma kũheo. Ciana cianyu itigũthomithio na basari, moko manyu nĩ marathime. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ maandĩko maroiga na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni. Oigire nĩ ũndũ arĩ mũici kario. Nĩkĩ kamũrathoma kũ? Arĩ mũi na tondu niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Ũguo makurusedi mothe ma Jesu Kristo niwe woyaga kĩ na ndakinyagia mũho. Ndakinyagia kĩ? Rekei twarie. Kana maandĩko maroiga atĩa? Na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra. Oigire nĩ ũndũ arĩ narĩ o kĩgongona. Kwĩ hĩndĩ mondo ya mbeca yairwo kũrĩa Kawangware na mũtungatĩri ũmwe mũtumia. Ũguo rĩ nĩ ũgũtũrania na Majudasi no ihinda rĩake gũtigithũkanio na arĩa amũre rĩakinya igũrũ nĩ rĩrĩ confirm na kĩrĩndĩ no kĩrĩmenya. Mwathani arogocwo. Ndoririe ngĩrwo ciĩ Gĩkũyũ itakĩrĩ ũkabi na cia mũciĩ tico no gagĩkira no kaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na ici. Ndũkanatuĩke mũici wĩra-inĩ wa Ngai. Ona ndũkanaiye Ngai gĩcunjĩ gĩa 10. Ona sadaka ĩno ũrutaga handũ kanaiye. Haiya tũraria ũhoro wa mbeca na ciĩ haha itarĩ nyingĩ rĩu haha. Inake Ngai rĩu ciĩ haha igũrũ no cioeke raithi kaba ciĩ nakũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ icio nĩ kwĩyonera ndeyonera. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũici akũrĩte hamwe na arĩa 12. Atũrĩte hamwe na arĩa amũre. No kĩrĩndĩ gĩkĩmũrũthĩrĩria kĩonaga mũndũ mwega. Kĩrĩndĩ gĩkĩmũrũthĩrĩria kĩonaga mũndũ ũraita maithori rĩrĩa mabatiĩ nĩ gũitwo. Kĩrĩndĩ gĩkĩmũrũthĩrĩria kĩonaga mũndũ ũroima Jesu thutha. Kĩrĩndĩ gĩgeciragia mũndũ nĩ mwĩhokeku na mũndũ ĩno ya mbia no ti mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩgeciragia mũndũ ũyũ mathabu nĩ aigananagia wega no ndarĩ mwĩhokeku. Judasi arĩ mũici. No ngĩona mũndũ ũretwo mũici nĩ kĩrĩkanĩro ũmenye nĩkĩ? No cio ti mũici wa itherũ. Tondũ we ndũrĩ ũrandĩkwo nginya na ngathĩti-inĩ wĩ mũi. Ũyũ arandĩkwo nginya nĩ kĩrĩkanĩro arĩ kĩ? Ũguo arĩ mũndũ ũgwati. No arĩ ndundu-inĩ ya arĩa 12. Arĩ ndundu-inĩ ya arĩa mataragwo nĩ ega.
twanekora tunyitanite na andu maratarwo nĩ ega no me ndundu-inĩ ya ũici wa wĩra wa Ngai, me ndundu-inĩ ya kũũraga na kũng'ũria kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Ngai arotũtigithũkania nao, Ngai arotũtigithũkania na roho wothe wa ũici, ona kũiya ngoro ici na meciria maya igathinĩkanio. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Arĩ mũici na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Nĩ ũkuona Petro takuhagĩria mondo ĩno tondũ Judasi arĩ na wara. Judasi nĩ angĩahandire kĩgongona na agĩaka na mũthenya ũyũ, na roho wa Judasi nĩ wa kwĩgana. Nĩ niĩ njĩkĩte, nĩ niĩ ngũrĩte ite ici, nĩ niĩ ngũrĩte macini ici, nĩ niĩ ngũrĩte mũgũnda ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tweherere kanua ka Juda ka Judasi tondũ nĩ mũi nĩ mũraigua. Na mondo ĩno yekagĩrwo kĩrĩa aiyũkagia kana kĩrĩa kuaga na mondo ĩno ya mbia yaihũrĩte ũhinga mũtheri. Ngai arotũhonokia, Ngai aroreka mondo iria tũkuaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake citigakue ũhinga, citigakue mbeca cia ũici, citigakue mbeca cia gũtũma wĩra wa Ngai ũnyararwo. Mwathani arogocwo. Tũtikanyararithie wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi mwega. Nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, reke aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo. Bwana asifiwe sana. Amu arĩa mwĩnao, amu athĩni mwĩnao, athĩni mwĩnao, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ, tondũ no mathaa manyinyi metha ĩno yarĩtwo ya Bathaka, no mahinda manyinyi tũrĩanĩre na inyuĩ gĩathĩ kĩa Bathaka, tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Mwathani arogocwo. Athĩni mwĩnao ngũmũtiga nao gũkũ, andũ arĩa matarĩ hinya ngũmũtiga nao gũkũ, no niĩ nĩ gwĩthiĩra ndĩrethiĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe, no athĩni mwĩnao hingo ciothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Jesũ akiuga atĩrĩ, reka ikare. Mũndũ ũrĩa ũkũruta indo ciake na arute na ngoro theru nĩ arekwo arute, nĩ arekwo eke atĩa? Mũndũ ũrĩa ũkwĩhokeka na icunjĩ ciake cia 10 nĩ arekwo ikare o ũguo etĩke arute icunjĩ ciake cia 10. Mũndũ ũrĩa ũkũruta mĩhothi ya kwĩyendera, mũndũ ũrĩa ũkũruta maguta ma goro nĩ arekwo ikare o ũguo etĩke. Mwathani arogocwo. O ũguo wĩtĩkĩtie na ũhoro wa kũruta na ũhoro wa magongona, thiĩ na mbere na gwĩte, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Jesũ akiuga nĩ arekwo, mũtumia ũcio nĩ atige kũgiwo, nĩ arekwo ikare. Mũtumia ũcio nĩ atige gũthumbũrwo, nĩ arekwo aikare. Mwathani arogocwo. Nĩ arekwo. Ngai arotũteithia. Ngai ũyũ ũkũhete hinya na ũgima wa mwĩrĩ arotũra kwĩhokeire hinya ũcio, na arotũra kwĩhokeire hinya wa mwĩrĩ. Naguo hinya ũyũ wa mwĩrĩ wĩ naguo, gocithia Ngai naguo. Indo ciaku iria wĩ nacio, gocithia Ngai nacio. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa matua marĩa tũtuagĩrwo. Ndĩrakora thĩinĩ wa matua-inĩ macio twathĩkagĩra andũ, thĩinĩ wa maruta-inĩ maingĩ marĩa tũrutaga nyũmba-inĩ ya Ngai twathĩkagĩra uge wa bishop, tondũ bishop nĩ araugire tũrute igongona, no nginya tũrute. Nĩ kũrĩ magongona mangĩ maramũkĩrwo marĩ hitho-inĩ mũno ũtarabatara gũtangathĩra nginya bishop waku, ũtarabatara gũtangathĩra nginya pastor waku, tondũ we nĩwe wĩna ruo ndũ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. No ithuĩ magongona maitũ matangĩtangathwo, ai tũtingĩruta,
mwathani arogocwo giai na ruo ta mutumia uyu wakuire maguta ma goro. Jesu akiuga ni arekwa ikare tondu aheana kuma uriku-ini wa ngoro, no ni kuri mundu umwe uraigua uiru. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa raini ya kenda. Nakio kirindi kia Ayahudi gigikigua ati eko gigiuka kuo, na to undu wa Jesu wiki. Ugai ameni. Kirindi kia Ayahudi gikigua Jesu eko na gikibanga guthie ku, no to undu wa Jesu, tondu gitietikagia ati Lazaro niakite atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nakio kirindi kia Ayahudi gigikigua ati eku kigiuka kuo, na to undu wa Jesu wiki. Haleluya. No ningi nigetha kione Lazaro. Haleluya. Kione Lazaro. Ugai na hinya. Kione Lazaro. Githe tiguo kiugo kiroiga. Tondu Ayahudi ni maiguite ngumo, athamaki ni maiguite ngumo, thĩ yothe ngumo ni yarĩtie ũhoro wa kũnunga kwa Lazaro. No gĩrĩndĩ gĩkĩmenya Jesu ekũrĩa me hamwe na Lazaro, makĩmenya na tũgĩthiaga nĩ tondũ wa Mwathani. No tũgũthiĩ tuone mũndũ ũyũ ũranungĩte, tuone mũndũ ũyũ ũrakuĩte, tuone mũndũ ũyũ ũriũkĩte. Haleluya. Na gacagaca-inĩ ĩyo no tũkuona Jesu mũrũ wa Ngai. Gũtiramakania kĩrĩndĩ kĩiguĩte atĩa kana kĩonete atĩa, no gĩgũka. Haleluya. Na mũhingũre mĩra, mũhingũre kĩ? No gĩgũka tondu mĩrimũ yothe ĩgũkanjĩrwo ha, mathĩna mothe megũkanjĩrwo ha, maruo mothe megũkanjĩrwo kũ? Nĩ mũraigua na nĩ ta mũracũnga. Niĩ nĩ ngũmũhe rũtha, mwakona mũracũnga nĩ ngũmũhe rũtha mwĩke atĩa? Mũthiĩ mũgakomakome. Mwathani arogocwo. No nawe ũrone irathi. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ayahudi gĩkĩigua atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ekũu, gĩgĩthiĩ kuo, na gĩtiathire kuo no ũndũ wa Jesu wiki, no gĩathire kuo nĩgetha kĩone mũndũ ũrarĩ mũkuo, mũndũ ũrarĩ mũkuo, mũndũ ũranungĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrarutĩirwo ũira nĩ mũthiru, mone riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩndĩ no gĩgũka, kĩrĩndĩ no gĩgũka. Ngumo nĩ thiu o haha. Haleluya. Noho andũ megũka kũrutĩra ũira na moige nĩ nyonete wendo mũnene ma, ungi mbere wa mũndũ watũire njethaga, rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire, wakĩathiĩ ngara ya ũthamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira, ona arata kwa mangĩmena, ona makararia mwendwa wakwa, tũkwendana nginya mũthia, nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, wakĩathiĩ ngara ya ũthamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ. kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, ngahotana nĩngakinya kuo, riba
gũcirĩrĩrwo iria njigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathikaga thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathikaga thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Tathikĩrĩria ũhoro wĩ haha. Tero ũcio mũriganĩtie breaking news. Ndĩmwĩra na hinya breaking. Tamwĩra rĩngĩ. Na ĩra-inĩ ya rĩrĩ ya 10. Bwana asifiwe sana. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩ magĩthugundania. Tero ũcio mariganĩtie gũthugundania. Marenda rĩu kuogoga kĩgongona. Marenda gũthũkania wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Tamwĩra rĩngĩ breaking news. Magĩthugundania atĩ makoragithie Lazaro makĩgeria gũkunĩka ũira wa ũrĩa Ngai eke. Ĩyo nĩyo breaking. Mũndũ ũriũkĩtio nĩ Mwathani ona mangĩthugundania ndangĩkuĩra moko-inĩ ma mũndũ. Mũndũ wĩtĩtwo nĩ Mwathani ona kũngĩikarwo thĩ gũthugundanio ona andũ maheo mbeca. Haleluya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteke. Magĩthugundania. Ũguo athĩnjĩri Ngai tie atungatĩri tiega. Tarĩu arĩa matũmanĩte gũkũ rĩrĩa ndakoretwo gũkũ ngĩambĩrĩria kũhoywo ikondoro tondũ marũgamĩte haha ngĩgeria kũrora cabici haha ngĩona hatirĩ. Magĩkĩgweta marĩana. No rĩu warĩ haha warĩ mũraihu rĩ akĩriganĩrwo agĩthiĩ kuoya guoko orote ũyũ. Unaona huyu wako hapo haha ũguo ũkĩona kaũndũ na ngĩmenya nĩ ndikwenda gwĩkwo experiment na niĩ kana nĩ toĩ kana ti to. We no wende gwĩkwo experiment na reke njikare ito. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiuga ndikwenda kũme. Magĩkĩnjĩra ngĩmera rĩu mũgũthiĩ mũrehe marũa nĩgetha ikondoro nĩ tũkũmũhe ona itanda mwenda no tũkũmũhe angĩkorwo nĩ huduma mwathiĩ nĩ Ngai mwathiĩ gũtungata. Makĩnjũria atĩrĩ na unaona kama huyo bishop atakuja leo agĩkwo unaona kama atakuja leo. Ningĩ ngĩona ngĩmenya ndĩha kĩgongona-inĩ Ngai akĩnja na tondũ ũyũ wa mbara nĩ ngũĩ ũki ngĩmwĩra ti teno ndũaga to niĩ ndienda kũmenya kana nĩ toĩ kana tito. Bwana asifiwe sana. Ngĩnyihia ũngĩakorire ndĩnyihĩtie. Haleluya. Rĩrĩa ndatuĩririe ũhoro ũcio ngĩkora nĩ andũ amwe arĩa marĩ wĩra gũkũ mathugundanĩtie na arĩithi amwe. Rĩrĩa ndakorire hetũra-inĩ ndĩramenya ngiuga maũndũ macio DCI ndigĩra-inĩ ma tondũ no niĩ ngwĩruta kĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ gũthugundanagio no Ngai nĩokaga akahĩngĩcithania. Ngai arohĩngĩcithania njĩra cia andũ arĩa magũthugundagĩra ũru. Ona rĩu iria irathugundanio ciothe irohĩngĩcana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na werwo nĩ Ngai ũkiri ũgaki. Na ndũkende kũmenya kana nĩ toĩ kana tito. Ndũkende gwĩkwo experiment na kĩ.
no nginya ũhũthĩre kĩ hakiri no nginya ũhũthĩre tombo na ndũgaturwo nĩ gwĩci tithua mbere gũthugundanĩrio nĩgetha ũira ũkunĩkwo nĩgetha ũhonokio wa Jesũ ũkunĩkwo nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩkunĩkwo athĩnjĩri Ngai magĩtũngana na makĩnyitana makiuga nĩ tũgũthugundania ona ũyũ kũratuĩka nĩ arariũkirio ora Bwana asifiwe sana kũrĩa mĩhĩndo yaku ĩrakonjanio nĩ twamĩkonjora kũrĩa maũndũ maku ma ũru marathugundanĩrio nĩ twamoho Bwana asifiwe sana nĩ tweka atĩa nĩ twamohora tero cio mũriganĩtie breaking news ona thĩnjĩri Ngai tie na kwanja ti arĩa nyinyi ti arũcĩ yona tia wainaina nĩ arĩa ne arĩa metuaga nĩ andũ kũrĩ na arĩa metuaga no magĩtungata magĩthugundania ũndũ ũrĩa ũngenagia wa haha tondũ ũcio mũriganĩtie Lazaro orio kĩ nĩ ũira ũrageria gũkune ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndwĩkunĩkĩka wĩra ũrĩa Ngai arutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndwĩthihithĩka Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie ndwĩkunĩkĩka wĩra ona ũrĩa ndutĩte ndĩ thĩinĩ wa Mwathani ndwĩkunĩkĩka haleluya na niĩ ndirakua mũndũ ũtigire choma gwake niĩ ndingĩgeria Bwana asifiwe sana mũndũ ũtakũrĩte mĩoyo ĩrabatara gũkũrwo mũndũ ũtathiĩte matũũra kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kaburi nene toro gũtirĩ wĩ ũguo wĩra tũkũruta rĩu twĩna ũgima wake na mathugunda marĩa marathugundanio nĩgetha ũira ũkunĩkwo ũru mũtheri wonekane wothe ũrotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũira witũ ndwĩkunĩkĩka ũhotani witũ ndwĩthugundanio tondũ nĩ ũhotani wa Jesũ witũ arĩa mohetwo no mekuohorwo na arĩa mekorokoro-inĩ no mekũhingĩrĩrio ta njĩra hakĩandĩkwo harĩa kĩanda TV-inĩ breaking news Lazaro kũragwo nĩ athĩnjĩri marathugundanirie na maramũra Bwana asifiwe sana breaking Lazaro nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nĩgetha ũira wa Jesũ Kristo ndũgeke atĩa tukonekane ũira wa mũrũ wa Ngai ndwĩhithĩka arĩa Ngai ahonetie nĩ ahonetie arĩa Ngai witũ ambararĩtie nĩ ambararĩtie ũira wa Ngai witũ ndwĩhithĩ Bwana asifiwe sana ũnene wa Ngai witũ ndwĩhithĩka breaking magĩthugundania atĩ na ũthome na mĩhehu tondũ nĩ anene a makanitha Bwana asifiwe sana tero cio mũriganĩtie magĩthugundania we aya nĩ arũrũ atĩ makoragithie akua kĩ Lazaro akua kĩ nĩgetha kanitha wa Ngai ũkunĩkwo haleluya ũyũ kanitha ndwĩkunĩkwo wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndwĩkunĩkĩka haleluya thĩ yothe mũigue mwende kana mũtiende nĩ tũkũrorana na inyuĩ na tũtitigĩte gũtangatha mbara na nĩ tuonete mĩguĩ yanyu ũrĩa ĩroka ithuĩ itona ndĩrĩ ĩrahangĩrwo no moko tũrambararia na igũrũ tũkĩra Ngai nĩ tũreharĩrĩria na ita rĩa gũthiĩ kũraihu rĩharagĩrĩria matukũ maingĩ rwĩmbo rwa gũtũũra nĩ rwĩkagwo practice kahinda kĩ Bwana asifiwe sana ũguo nĩ mwĩharĩrie tũrute nĩigana mekwĩharĩria Bwana asifiwe sana na Ngai agũtigithũkanie na ndundu cia thĩnjĩri Ngai aya nene aya marathugundania kũraga nĩkĩeka Lazaro nĩkĩeka githĩ ti ũira ũrakunĩkwo ũyũ ũira wa kũriũkio ndwĩkunĩkĩka ũyũ ũira wa kũhonio
ndwekunĩkĩka ũyũ ũira wa irathimo cia Ngai ndwekunĩkĩka ũira wa ciana cianyu ndwekunĩkĩka ũira wa athuri na atumia ndwekunĩkĩka ũira wa anake na airĩtu ndwekunĩkĩka gĩkuũ kĩrĩa kĩraharĩrĩirio gwaku nĩgetha tu na ũndũ ũcio wa kũriũkio ndwekunĩkĩka ona gwathugundanio atĩa nĩ arĩithi na thĩnjĩri Ngai arĩa alafu nĩaitĩrĩrie maguta kũrĩ ũhoro wĩ kĩeha. Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga guoya ta Mũyahudi. Na ndona kĩndũ kĩũru ta guoya. Guoya nĩ iherithia. Ndũkanagĩa na guoya wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwanja handũ gĩthiria rĩ, niĩ no ngũrũgamie kanitha ngũingate mĩeri 3 nĩ guoya. Ndi kĩndũ kĩngĩ ingĩkũrũgamĩria kanitha na ngũingate nĩ ũndũ waguo. Na ndona kĩndũ gwatita ũkĩingatwo nĩguo, tondũ andũ othe mariugaga nĩ Kariuki ũrĩa mũraihu ũraingatirwo nĩguo nĩ waca. Bwana asifiwe sana. Ta wĩyũrie ũkĩrũgamio kanitha nĩguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ngũkũrũgamĩria no guoya ndikwe. Bwana asifiwe sana. Guoya nĩ iheri, guoya nĩ iherithia. Na rekei ndĩmwĩre na ti kwĩyugithia, niĩ ona mũthamaki wa Amerika angĩrũgama haha Donald Trump ndingĩcenjia ũrĩa ndĩroiga na ndingĩgarũrũka ũrĩa njĩtĩke tigari wa Afrika. Super power. Hallelujah. Ndingĩcenjia tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene gũkĩra super, kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene gũkĩra euro, nĩ kĩnene gũkĩra dollars, nĩ kĩnene gũkĩra Kenya shillings, Uganda shillings, Tanzania shillings. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ. Naguo ũira wa kiugo gĩkĩ ndwĩhithĩka. Ũira wa kiugo gĩkĩ ndũngĩka atĩa? Ndũhithĩka. Kwanja na ndeciria ũndũ ũngĩ. Mahoya macio mangĩ nĩ marĩ. Tũkahoera arwaru. Kenya yothe arwaru moke ha na mekũhonio mwĩoneire, mekuohorwo mwĩoneire. Naguo ũira ũcio ndwĩhithe na promo yambĩrĩrie gwĩkĩrwo rĩu ũmũthĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena ũira. He mũthuri ũmwe ndahoire harĩa bypass wa boda boda, atigĩtie thikũ 4 athiĩ arengwo kũgũrũ. Na ndamũkorire o hau tondũ ahũrĩte thimũ agathĩnĩka mũno. Na ndarora kũgũrũ kũu ngĩona ndagĩtarĩ matirĩ na wĩra mũingĩ no gũkũgotora tondũ kwarĩkĩte gũgatigara kahĩ. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia nyama. Bwana asifiwe sana. Andũ a boda boda hau makiuga na hunjia nĩ magũrũkire magĩraga sadaka nginya kũ. Ngĩmwĩra kendĩkie na ũyũ onawe nĩ ndĩroka harĩwe na no ũkũngũrĩra gacoda mũrũ wa iya. Makiuga ũyũ ndaretigĩra. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa ithe witũ ũcio kũgũrũ nĩ kwahonire na kwarwarĩte mĩaka 7. Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda. Ũcio ũira ndwĩkunĩkĩka. Ũcio ũira ndwĩkunĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa brother Irũngũ arĩ kanitha, mũirĩtu waku arokete hathi na Sara anyitire njuĩrĩ yake ũguo mũtwe. Tarora kansa ũrĩa injikĩte. Ngĩmwĩra kwĩ Ngai, kwĩ Ngai, kwĩ Ngai ũhonanagia. Ũcio ũira ndwĩkunĩkĩka na akĩhonio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa twanaruta wĩra nao manoka makoiga nĩma ndĩrarĩ victim no nĩ nyonete. Ũcio ũira ndũgwĩka atĩa? Ũguo ona ngĩteng'eranio na niĩ ndũgeciria atĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũira tondũ ona Lazaro no ateng'eranirio no ndanyitĩkanire tondũ hinya wa ũriũkio warekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ona we ũira ũrĩa wĩnaguo ndwĩkunĩkĩka. Ona wakorwo reka njuĩrĩ ũguo ĩgaitĩka. Haleluya.
na reke ngwire niĩ ndigũthika andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndigũthika athuri, ona atumia ndigũthika, ona anake na airĩtu na ciana ndigũthika, nĩ ndarega. Saitani ona wageria gũteng'erania na ũira wa Lazaro, ona wageria kuga oragwo, haleluya, alafu kwanja wathani ũheanĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũmenye kũrũgama kĩgongona-inĩ oige Lazaro oragwo, na oige we have power and authority, na twĩrĩtwo kĩrĩa tũkoha ũguo tuoha Lazaro nĩ kũrĩ mangĩ matekuoheka tondũ wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩrĩoro ũroha. Aya nao no marũgamĩte. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa? Tuoha Lazaro, twamũikĩria mwaki, twamwathĩrĩria gĩkuũ. Haleluya. No ariũkĩtio nũ? Nĩ ũkuona mũndũ ũcio ta harĩ ũndũ angĩka, harĩ ũndũ angĩka. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ angĩka. Na ũramakio nĩkĩ? Nĩo mambĩrĩirie, nĩ maandĩko, nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩ magĩthugundania. Haha hena Ngai, haha hena ũtheri. Magĩthugundania atĩ makoragithie Lazaro. Matioigagĩra mĩciĩ-inĩ kwao, moigagĩra kĩgongona-inĩ, na makoiga ndĩmũitĩrĩrie maguta. No rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta nĩ ndatharirie maguta ma mbere, ngĩitĩrĩria maguta ma kerĩ ma kũũragana. Niĩ nditĩrĩirie mũndũ maguta ma kũũragana. Na igua mũndũ agĩkũhoera gũkuo, kamenya macio ti maguta maitũ. Maguta maitũ nĩ ma mũndũ ona agũikĩtie ciara maniũrũ, ũkamwĩra Jesu arokũrathima, Jesu arotwarana nawe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa thayũ. Ngai witũ ti Ngai wa mbara. Mwathani arogocwo. Ona mathugundania atĩ makoragithie Lazaro nake, ũyũ ndangĩkua. Kawariganĩrwo ariũkĩire moko-inĩ mao, kawariganĩrwo ona akomete mbĩrĩra-inĩ, nĩ mũgambo wao aiguire. Wakorwo ũiguĩte mũgambo wa Jesu Kristo, ona werekerio kĩrumi gĩtiĩ kũnyita, ona werekerio gũthira gũtiĩ gũkinyĩrĩra, ona werekerio kũharagana ndwĩharagana. Wakorwo nĩ mũgambo wa Jesu wĩkĩte atĩa? No wakorwo nĩ wa mũndũ nĩ ũgũthi. No mũgambo wa Jesu Kristo ona wathinĩkanio ndwĩthinĩkanĩka. Atĩ nĩ gũkorwo Ayahudi aingĩ nĩ mekũoyaga makaya kwĩhoka Jesu. Nĩ manoage kwĩhokwo. Timu icio nĩ ihorio. Twĩna ingĩ cia gora na no tũhoretio. Makaya kwĩhoka Jesu, magetigĩra. Kuna mũndũ twamwĩhoka, kanitha nĩ ũgũthiĩ, kanitha nĩ ũgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha kanitha ndũgathiĩ, tũkwambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe, tũkwamba kũũraga ũira wa mawĩra marĩa, na mũndũ wa mbere gũkua nũ? Ugai na hinya, mũndũ wa mbere gũkua nũ? Tondũ mũndũ twamũrekereria ũguo arathiĩ, mũndũ twamũrekereria ũguo arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ekũgarũrania maũndũ. Ngai arotũteithia, Ngai arogũteithia, Ngai arokũhotanĩra. Mathugundania marĩa mathugundanĩtio, meharĩrĩria marĩa meharĩrĩirio ma kũng'aũrania na gũthũkia wĩra wa Ngai marohotoma. Meciria mathũku mena mũndũ wa thĩ na Saitani na andũ ake magathugundania nĩgetha biacara yaku ĩthire, nĩgetha mũciĩ waku ũthire, maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũreke twambe tũrũgame tũine kĩgocoi nĩgetha mũtige gũcũnga. Twakinyĩra raini ya kaigana? Wĩkĩraga star hau twakinyia, no igua? Nĩ mũraigua? Mwĩkĩraga star hau tweka atĩa? Na haha gũthugundania ũikare ũgĩciragia andũ arĩa magũthugundagĩra maũndũ na arĩa marenda ũhotome, ũmere wendo ũgwĩka atĩa? Haya, wĩnogore wega, uge nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai.
mweciria Jehova ndaiguaga kana mweciria ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũ ĩni haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna wakwa ũkahe muoyo itũtũranie nawe tene na tene. Hallelujah. Ĩni Jehova araiga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moima thĩna mũgatha matarĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona ĩni haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Mũkarĩa rũciũ kana mwĩtake nĩ ya kwĩhumba mĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia tũine haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndoima thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ĩni haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene na tene. Hĩndĩ ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa tũmandiganĩirio koro hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Hallelujah. Rĩrĩa Paulo na Sila maikirie korokoro matigecoke kũhunjia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra nĩanga moime nĩ tondũ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩndakũgoca nĩ tondũ wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Nĩrĩra na rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruoro igĩkora na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiri wa penino kĩmũhe mwana nĩ tondũ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirio koro hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirio koro hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ngai wakwa
matukoma igurugea Ngai wakwa rugira Ngai erie matukoma igwambararia Ngai wakwa hallelujah, hallelujah. Matukoma wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Demo idere, demo idere, matukoma, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matukoma kwa mothe. Ai. Ele motumia de moinere. Motumia de moinere. Motumia de moinere. Matukoma, hallelujah, hallelujah. Demo yuzi, demo inere. Demo yuzi, demo inere. Hallelujah, hallelujah. Matukoma igwambararia Ngai wakwa matukoma hallelujah, hallelujah. Dazitumai mwani wakwa nede wajamanene unigeire uratora kumagio nidesiana nede wakari wakuweim baba mukira izio mwana Jesu wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Kuayufuni agerio magerio mare marito ya tori ya kegerio na mwere wake aikosia kegerio na roti ya mane egwa mukera izio ele gwana ta mwana Jesu kabara rego mode egina hallelujah. Diti na dio nene isiana kora remwa diega tira era hora keye egona hitel egame eria mokera isya ere kona tare bana emara Jesu baba mokera isya Emara Jesu, emara Jesu, wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Bire na doige kiwa ene kwale tezia mana na kariga. Mulio kama nokia atumia na tena
yetu ahora baba bokera yo eno jana kare baba mara jesu ere baba de mara jogina baba bokera yo ene kwana tare mara jesu chapa ere baba de mara jogina hallelujah. De modata, kayo hallelujah de modata, kayo hallelujah de modata mono minaga, me kya go bararia de ko moda bararia kai, de modata mono minaga ka Gira ne como da ne ya como gira ne como da de buena de buena ni nada de ni da voy a toro con ne como da da voy a toro con ne como da de buena de buena ni nada Shangiriya eso ay se jagia de modata se jagia de modata mola mi nagara me go mo bararia ne go moda me go bararia ne go moda de modata mola mi nagara ni me go motorira ne go moda de go motorira ne go moda de modata mola mi nagara wapi zangu na migere kwa Yesu ai ebiga yoro mwe hoke kude modata mwe hoke kude modata de modata mola mi nagara me jade mo sara ne ko moda me jade mo sara ne ko moda de modata mola mi nagara me jade mo sara ne ko moda wapi sango na migere kwa Yesu ay ruga desa ruga hallelujah de jaines ya kugai ego tambo namaki yura baba ete Toma toda la vida, gogo nare la guruta, que te quiere caer, cuando le pique, cosa dale, de gua, aleluya, Hallelujah. Wapi sangwe kwa Yesu. Linda Cristo. Ebi erere amodi olokire.
Ukiuta makirari Ega bako azimagie Iriku wasagaroside Kakoine ya kwenda Onario aligizua Ona tuko Eonegwa Hallelujah Wapi zangu na vigeregere kwa Yesu. Ay. Eniye matigire matudikane gwatuke makeriganero atetare eteri waturugirira tugukunuka amatire mategiale etoina bewe agaidio maga bewe agaidisi narodeho bewe agaieto hallelujah. Nagwade na wakajira gagoro iorere ina mudidira ira magerio maiji hagera goro kirererie yogerio na yere beata etoina bewe agaidio maga bewe agaidisi narodeho bewe agaidio hallelujah. No gaitu nadege direno eniye kanu akaria gakurire ndugite irega akakarumu ateyo aria maruthire kanire nethina thamaria woneka ethina bewe agaidio maga kanu akaria gakurire ndugite irega akakarumu ateyo aria maruthire kanire nethina thamaria woneka ethina bewe agaidio maga Ene mutari no ariganirwo ni mwana wake no gaidagiriganirwo niwe mundu mumendeku akamwendera mbeũ yake akamĩmenya ĩtũine mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩci ĩtũine mbeũ ya Ngai ndĩũmaga wapi sangue na vigere kwa Yesu Rogera Yesu Tony ay Rogera Yesu Tony Tire pera kayuta gegera uka kureja ya muke hoki uai bega uta ya edu edi edi bato mira hururi hunie
mũtumia wa ndigwa Ngai nĩaroka gwaku ndũkamake atĩ woka kwambararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna ciarĩirwo ndũ arerirwo ndĩathomete nginya ngũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie ĩno karũĩka wa mwĩrĩ irathiĩ ĩndonĩka mũtumia ĩthĩ ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie ĩno karũĩka wa mwĩrĩ irathiĩ ĩndonĩka mũtumia wapi shangwe na mĩgerekano Yesu Ngai nĩaroka gũkũhũnia ona ruo-inĩ rũu ũrĩ Ngai nĩarakũninĩra niĩ woigire Jakubu nĩ wamwendire Esaũ ũkĩmũthũre ndaya nyina nĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa arenda arathima gũtirĩ ũngĩ ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie ĩno karũĩka wa mwĩrĩ irathiĩ ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie ĩno karũĩka wa mwĩrĩ irathiĩ atĩ bendera ya Jesũ nĩĩrarirũka wapi shangwe kwa Yesu ruta bendera ya mwana ĩthiũrũrũkie atĩ ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ ndona ndahonoka nĩngũmboeka ngarigora ndũndĩcindire ngaitania tũraga thiũrũrũ bendera ya Jesũ nĩĩrarirũka ĩmũnana nebeja bakarau bendera ya Jesũ nĩĩrarirũka ĩmũnana nebeja bakarau ndũnoraga nĩkĩenda kwĩyo wapi shangwe kwa Yesu bendera ya Jesũ nĩĩrarirũka na ndĩragũagũa nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũre nĩgũkena ĩtiganĩre tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia naũ ĩtiganĩre tũkĩrĩkĩ nĩgũkena nĩgũkena hallelujah nĩmagĩakĩte manene nĩmanene maũndũ matarĩ mono Bwana nĩ mũnene nĩmagĩakĩte manene nĩmanene maũndũ mwana nĩgũkena nĩgũkena mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake nĩgũkena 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 nĩgũkena
Wetana, Waerikana, Waya Laima, Dehunaima, Yaka Jayana, Yaka Juna, Kairo Kagira, Ekadi Gadiro. Twahitha utungata uyu thakame-ini theru ya Gaturume ona kigoco kiu twakihitha thakame-ini theru ya Gaturume thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Hena andu mari mabũrũri ma nanja kwendaga tuhoe ni tondu wao mena mathina ma murimu me thibitari itiganite na tondu nĩ mandũmĩra message ndĩ kĩgongona-inĩ kiumagweta rĩtwa tondu nĩ andũ prominent thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngwendaga tũrũgame na igũrũ tuhoere arĩa othe arwaru marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ India na arĩa marĩ bũrũri wa UK ndĩna andũ ana na maroiga maririkanwo na mahoya me thibitari. Ambararei moko manyu na igũrũ. Ĩra Ngai amaririkane tu na amahonie na amahotanĩre. Na tondũ maikia prayer request ndĩ kĩgongona-inĩ na moiga nĩ marerorera, tũtigweta marĩtwa mao Ngai tondũ nĩ marega, na tondũ nĩ ũmoĩ Jehova mahonerie ciana ciao. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ metĩkia atĩ nĩ ũkũhonania. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya marwarĩte mĩrimũ ya ngoro, aya marekwo operation ya spinal cord, hotana Ngai tondũ angĩ magĩkwo operation ya spinal cord ũcio nĩ mũthiro, no nĩ ndathengia mũthiro ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai.
Nĩndathengia mũthiro ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mathengeria gĩkuũ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Honia andũ arĩa marĩ mathibitarĩ ma nanja. Aya matũma prayer request ciao kĩgongona-inĩ. Mahonerie rũciaro rwao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wanjoire ndĩ muoye na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciarĩtuakire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuma gũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo,
nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre ũhoro wa gĩkuũ. Thank you, Lord. Aya matũma marĩtwa mao kĩgongona-inĩ, amwe marĩ bũrũri-inĩ wa UK ona angĩ marĩ bũrũri-inĩ wa India. Ndũgetĩkĩre mone ũhoro wa kuora. Twaria muoyo, twaria gũtũra muoyo, twaria kũhona, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Githĩ ti mwĩhoko magĩa naguo na kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai? Ndaria kũhona, ruta thuria ya thibitarĩ, ruta ciana ici thibitarĩ, ũyũ anjĩre na ruo tondũ nĩ kũramenyeke kwa operation ya mũnyiginyigi nĩ wonja wonekana. Ndakanja operation ĩno, ndamĩkanjĩra kĩgongona-inĩ. Ngai we ũnjiguaga na ũthikagĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia kũgerera moko-inĩ maya makwa ũkĩmahũthĩra. Matherie na ũmanyamũrĩre. Ndamambararĩria andũ aya arwaru, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ cia mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ manjĩra me India, nĩ kũrĩ manjĩra me UK. Ndaria kũhona hamwe na aya mũrĩ ithiĩ tha. Ndahoera arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa arwaru, ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Rĩrĩ warekereria ũhotani wa kũhonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Githĩ ndũranjĩrire nĩ ũthurĩire ũndũ ũyũ? Githĩ ndũranjĩrire nĩ ũnjĩhokeire? Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kũhona. Ndaregana na mĩrimũ ĩno, ndaregana na maruo maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũtheri ũyũ wanyonia ndĩ kĩgongona-inĩ. Reke warĩre andũ aku, reke ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane ona arĩa me gũkũ kĩgongona-inĩ arwaru. Ndaria kũhona, nĩ ihinda warekereria rĩa kũhonia arĩa arwaru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ thengiũ wĩohonanagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩ wĩohonanagia, we nĩ wĩohonanagia, we nĩ wĩohonanagia. Twoiga we nĩwe wohoranaga, we nĩwe ũingataga ndaimono, we nĩ wĩohonanagia. Nĩ thengiũ nĩ kũhonia athuri, nĩ thengiũ nĩ kũhonia atumia, nĩ thengiũ nĩ kũhonia anake, nĩ thengiũ nĩ kũhonia airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ aya matũma moiga me thibitarĩ ya Nazareth na nĩkuo maratwĩrorera marĩ. We ũtũraga muoyo itanda-inĩ ici marĩ, itanda-inĩ ici makomete. Nĩ ndamohora, nĩ ndamuohora. Athuri aya nĩ ndamuohora, atumia aya nĩ ndamuohora. Inyuĩ mũranjĩra mwĩ thibitarĩ ya Nazarethi, nĩ tũĩ harĩ erĩ twakinyithia magũrũ maitũ kuo. Twaria kũhona, ndaria kũhona, ndaria kũhona. We Ngai Ithe ũrarekirie mũrũguo oke atũhonie na mĩtũnda yake. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndaria kũhona
hamwe na aya maratũma ndũmĩrĩri Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na arĩa matangĩhota gũtũma na arĩa maratũma twacera mathibitarĩ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja twetia ũhonio waku twarekereria hinya wa kuohora rĩohe nĩ tuohora twaigĩrĩria mĩrimũ yothe twaigĩrĩria wonje wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wĩgocithie na andũ aya githĩ mationa nĩ hagĩrĩire maetanĩrwo kĩgongona-inĩ githĩ ti mwĩhoko magĩa naguo na kĩgongona gĩaku gĩtheru ndoiga nĩ mahona ndoiga nĩ mohorwo ndoiga nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai twacera nginya mathibitarĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ matanatũmwo inbox-inĩ yakwa nĩ kũrĩ na arwaru makomete kuo nĩ twamarahũra nĩ kũrĩ matareigua nĩ twamarahũra nĩ twamarahũra twaria mahone twoiga mahone twoiga mahone twameteria thayũ twameteria thayũ twameteria hinya mwerũ twameteria hinya mwerũ twameteria hinya mwerũ twameteria ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na wĩ ũthamakaga matu-inĩ thamakĩra mĩĩrĩ ya athuri aya thamakĩra mĩĩrĩ ya atumia aya thamakĩra mĩĩrĩ ya anake na airĩtu na ciana nyinyi honia andũ aku ona aya marĩ mĩciĩ-inĩ aya marĩ TV-inĩ aya marerorera TV Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ ũrutire ũira rũcinĩ atĩ aturirie maruburainĩ atekuma gĩtanda no iga rĩu nĩ arerugĩra nĩ arehe irio nĩ ndagũtĩa ona aya marĩ mathibitarĩ-inĩ ona aya marĩ mĩciĩ-inĩ othe twameteria kũhona aya me itanda-inĩ cia mĩciĩ arahokai twamwatha mwarahoke arahokai mũinĩre Ngai na muge Jesu nĩ mwathani inyuĩ mũrĩ mathibitarĩ nĩ muohorwo nĩ muohorwo nĩ muohonio nĩ muohonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru twanengerana andũ arĩa marĩ UK moko-inĩ maku na tondũ nĩ mwai na marĩtwa mao na nĩ andũ marĩ ũtongoria mũnene bũrũri-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndamahitha matiĩkinyĩrĩka nĩ gĩkuũ matiĩkinyĩrĩka nĩ gĩkuũ aya nĩ mabuataga na makanũmĩrĩra manũmagĩrĩra nĩ kũnyenda rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra githĩ matikĩrũgamaga na wĩra waku githĩ matirũgamaga na kĩgongona gĩaku githĩ matiagĩtia hinya wao kĩgongona-inĩ kĩao ndaria mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aya manjĩra mena ciana ciao India thikĩrĩria imwe itanda-inĩ icio ndoiga nĩ mwahona ciana cianyu nĩ honu athuri anyu nĩ ahonu atumia anyu nĩ ahonu airĩtu nĩ ahonu anake nĩ ahonu aciari anyu nĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi Ngai wakwa mwathani wakwa ndamanengera nothe moko-inĩ maku ũmarĩithie githĩ tiwe ũrariũkirie Lazaro githĩ tiwe ũrariũkirie Lazaro ũira wa kanitha ũrongerereka ongerera ũira wa kanitha ũyũ na ndwĩkunĩkĩka ongerera ũira wa kĩgongona gĩkĩ na ndwĩhithĩka ũira ũrĩa ũgwĩka gũkũ ndwĩhithĩka ũira ũrĩa tũkũgĩa naguo ndwĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki tũtiehitha maũira hĩndĩ ĩngĩ ũira wa kĩgongona gĩkĩ ndwĩhithĩka thengio Ngai nĩ ũtũhoneirie andũ aitũ nĩ ũmaringĩire ciama maya nĩ mawĩko maku ndetĩkia wĩ Ngai ndambararĩria andũ othe arĩa marĩ TV-inĩ moko makwa ndamathĩrĩria hinya mwerũ ndamathĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ arĩa othe marĩ mwena wa YouTube ndamathĩrĩria kũhona na ndamathĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja arwaru ndaria kũhona na ndamwathĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moiga megũka kũruta ũira na metamburisho nĩoa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũira wa tũnua twao nĩ ũkũhotana ũira wa tũnua twa andũ aya nĩ ũkũhotana na ũira ũrĩa wendaga gũkirio wa Lazaro nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mathugundanagia ũrĩa maharagĩrĩria ũrĩa mekũraga Lazaro nĩgetha gũtuĩke ti Jesũ mũriũkĩtie ona arĩa marathugundania gũtuĩke ti niĩ ndũgamĩte ona niĩ nĩ niĩ ona niĩ nĩwe ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩngũgũtĩithia nĩngũkũgocithia nĩngũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩgocithie na andũ aya ona arĩa megũkwa rwaru ndoiga nĩ ahonu arĩa mohetwo ndoiga nĩ mohorwo arĩa maranyamarĩka ndoiga nĩ manyamarũrwo arĩa hinyaru amũkĩrai hinya inyua hinyaru amũkĩrai hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge mũtikiuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ uthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ngũkinyia raini ya 19. Bwana asifiwe sana. Tũgũkinyĩte raini ya kaigana? Nĩgũkorwo Ayahudi aingĩ nĩmekoyaga makaya kwĩhoka Jesũ. Andũ othe nĩmehokaga Mwathani na nĩ kũrĩ andũ metigagĩra na andũ marĩ na guoya makona hita mekũrũgamio makanitha-inĩ mao. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12. Twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Cigana? Good. Muthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩokĩte gĩathĩ kĩaigua atĩ Jesũ nĩegũka Jerusalemu. Ngumo ya Jesũ no ĩrahunja, kĩrĩndĩ no kĩretana, ona inyuĩ githĩ to mũgũgĩtana, githĩ to mũkwĩrana, githĩ to mũkũruta ũira wa tũnua twanyu, githĩ to mũkuga Jesũ witũ nĩahotanĩte. Haleluya. Gĩgĩtua makĩndũ gĩgĩthiĩ namo kũmũthagania gĩkĩanagĩrĩra gĩkoiga Hosana, mũrathimwo rĩ nĩ ũyũ gũka na rĩtwa rĩa Mwathani, owe mũthamaki. Nake Jesũ arĩkia kuona ndigiri kĩana akĩmĩhaica, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ we mwarĩ wa Sayuni rĩ tiga kũmaka. Haleluya. Torota mũndũ ũcio mwĩre mwarĩ wa Sayuni tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Torota mũndũ ũcio mwĩre we mũrata wa Ngai tiga gwĩka atĩa, tiga gwĩka atĩa, mũgũthagũthe kĩande toto ũko ndaraigua. We mwarĩ wa iya mũrũ wa iya tiga gwĩka atĩa. Haleluya. Mwĩre na hinya tiga gwĩka atĩa. Mũthamaki waku nĩ aro, hinya wa Ngai witũ nĩ ũro, ũguo tiga kũma. Bwana asifiwe sana. Tamũkũrĩre maitho ũmwĩre we mũrata wa Ngai nĩwe ndĩrarĩria. Nĩ ũraigua? Nĩ kũigua ũtaraigua we tamũgũthũkĩre. Mũthamaki waku nĩ aroka. Ũndũ ũrĩa ũtũrĩte ũkũhatĩrĩirie nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ waguo. Ũndũ ũrĩa ũtũrĩte wohetwo thĩinĩ waguo mũthamaki waku nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga, ũguo tiga. Bwana asifiwe sana. Na mawĩra marĩa Ngai akũhete tiga kũma ũrĩa ũkũmaruta ona ndũĩ. Kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai nĩ egũkũhe tiga kũma. Nĩ tũratwarana? Nĩ mwatiga kũmaka? Bwana asifiwe sana. We mwarĩ wa Sayuni rĩ tiga gwĩka atĩa. One mũthamaki waku nĩ aroka aikarĩire njaũ ya ndigiri. Haleluya. Ona ikarĩra njaũ ya ndigiri, athamaki magĩikarĩra mbarathi, nĩwe mũthamaki ũrĩa njetereire.
gutiramakania makari maria thamaki marathie namo, gutiramakania barathi iria ikuite athamaki. O uyu wi kiana-ini kia ndigiri niwe ngutia na niwe ngutura nyambararitie. Uyu wi gicao-ini kia ndigiri niwe oroka na niwe ukuite uhotani wakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo gutiramakania kiria kimukuite, gutiramakania gerete njira iriku, ta ati ni aro tawite ritwa riaku we John Githire, muthamaki waku ni aroka. Haleluya. Tawite ritwa riaku we muthamaki waku ni aro, na gutiramakania kiria kiramurehe, gutiramakania kiria kimukue. Ona kuo ni ndigiri iria kuaga mai na thara. Haleluya. Tondu barathi cigikuaga nene. Haleluya. Ndangioneirwo barathi uyu uraconorwo na nginya kiria kimukuite niwe njetereire, na ni aroka kuhotanira kigongona giki, ni aroka kuhotanira athuri aya, ni aroka kuhotanira atumia aya, ni aroka kuhotanira anake na iritu. Daimono ikiendaga ni muthamaki twetereire uroka kuhotanira andu ake, na ikarĩire gĩcaũ kĩa ndigiri. Ndangĩonerwo nginya rigicu ĩrĩa ĩkururagio nĩ athamaki na makinyi na makuini, no gũtiramakania. We Mutheophilus tiga gwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ aro, no kandu othe no mekũmenya Mwathani arogocwo, na angĩ nĩ megũkorwo makuĩte matikĩndũ moko na mambĩrĩrie kũmainainia, angĩ mare macuka mao nigetha muthamaki agere. Mugiuka kuona riri wa Ngai uria wi thiini wa kigongona giki, muke muteng'erete tondu ihinda ni iki, tondu ihinda ni iki, ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. We mwari wa Sayuni ri, tiga kumaka, ona muthamaki waku ni aroka aikarĩire njaũ yake. Tero cio muriganetie hinguka, tamukirie mwire we ukira we toro wa Joramu weragwo ukomete toro za Joramu. Ni Joramu uriku? Bwana asifiwe sana. Ni Joramu uriku? Nyira Biblia he Joramu utari tumaundu tuwega na ahonoka rucini ri akagwa hwaini. Ugithoma rugano rwa Joramu na rwa Jahu ni ruthie rukahana ta ruraingirana, tondu Jahu itiririo maguta thamakire Israeli, maguta me ma murugano ari mwena wa Ngai, ari ahuna akiikaria. Jahu arigiriirie uru. Bwana asifiwe sana. Uguo nawe honokio-ini waria wahuna ni thina. Bwana asifiwe sana. Jehu neitiriirio maguta thamakire Israeli. Bwana asifiwe sana. Jehova muritwo ni Jehova na ni arutire wĩra wega, na ithuĩ twamuritwo ni Ngai wĩra ũrĩa atũhete tũrute. Jehova akĩhaica ngari ya ita agĩikũrũka Jezebeli, akorirwo mũtumia wa Ahab. Mutumia wa Ahabu akimenya ũrĩa nĩ Jehu reka atĩa, athire kanyũmba-inĩ gake ga kwĩgemia akioya wanja, etagwo wanja, ĩgũkũ nĩ kũrĩ wanja, Mwathani arogocwo mawanja. Alafu ngwĩciria ahĩndĩ ĩyo kana nĩo metagwo wanja ihĩ, tũtikĩũĩ. Wanja ũyũ kĩhĩ wa mũthamaki wa Ahabu akimenya ũrĩa nĩ Jehu nena maguta ma Ngai, akioya gĩthongo kĩambia kwĩhaka maitho, na akioya ũyũ etagwo atĩa, nyakang'amuka mũtune, akĩhaka nyakang'amuka kĩ, agĩikara gatirica-inĩ ũguo nyakang'amuka. Haleluya. Jehu agĩtũngwo nĩ ũmwe warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki, akĩmũria gwĩ thayũ.
Jewa kimuria thayo wake winoro riku na thayo umaraya norogi ona uragani no ekoni to hindi yo maguta mari iguru mwathani arogocwo Ngai ni atuteithie haleluya tukuranage mahinda na mathaa kuri andu matangihakire tondu wa kuhonoka no thutha wa kuria kuhona ukona rangi ni mutha twabita atia ngwĩcia ngĩgweta kĩrĩtwa kĩu ndiuma roho-inĩ tondũ ngĩona ũndũ ndĩrariganĩrwo nĩ gĩakwa gĩa kwĩyethe roho wa Ngai ndariganagĩrwo twagĩta atĩa tandirikaniai haya tathikĩrĩria raini ya 16 arutwo ake matiambire kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio ikara wĩiguĩte gĩtũmi kĩa mbara ciothe no wage gũkĩmenya gĩtũmi kĩa ũru wothe no wage gũkĩmenya no waikara wĩiguĩte Bwana asifiwe sana nĩ ũkũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ ciana icio nĩ irorogwo wega tafadhali maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ rĩrĩa Jesũ akoretwo arĩkĩtie kũgocithio hĩndĩ ĩyo magĩkĩririkana tera ũcio mũriganĩtie ndũkariganĩrwo nĩ kũgocithia Jesũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Jesũ akĩarĩrwo makĩndũ barabara na akĩgĩrĩrwo ndigiri ya gĩcaũ arutwo matiakũranaga gĩtũmi kĩa maũndũ macio na rĩrĩa arĩkirie kũgocwo makĩririkana marĩ acerere ndũkae gũcererwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete tondũ wacererwo nĩ thĩ magĩkĩririkana atĩ ũhoro nĩ wandĩke ũguo nĩ ũndũ wake na nĩguo mamwĩkĩte Bwana asifiwe sana arutwo nĩ mambĩte kũũrĩrwo nĩ mambĩte kũriganĩrwo no rĩrĩa monire ũrĩa mũrũ wa Ngai ambarario rĩrĩa monire ũrĩa arĩrwo itambaya njĩra-inĩ na makĩndũ na nĩ aikarĩra njaũ ya ndigiri makĩamba kũũrĩrwo magĩcoka makĩririkana ũhoro nĩ mwandĩke mũtikae kũririkana mũrĩ acerere rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũririkana atĩ ũhoro nĩ mwandĩke nĩ mũraigua nĩ mũranyita tũrĩ o hamwe ndũkae gũcererwo nĩ kũririka arutwo maririkanire when it is so late hallelujah Bwana asifiwe sana no ona arutwo mahana ta mariganĩrwo Jesũ ndokĩrĩirie njaũ ya ndigiri kĩrĩndĩ gĩtiagire kũgoca athĩnjĩri Ngai no mariganĩrwo no kĩrĩndĩ gĩtikariganĩrwo tondũ nĩ inyuĩ mũtungatĩtwo nĩ maguta maya nĩ inyuĩ mũtungatĩtwo nĩ kĩgongona gĩkĩ mũtikae kũriganĩrwo ona hunjia othe mangĩriganĩrwo Bwana asifiwe sana atĩ mamũrĩirwo haha inyuĩ mũtikae ũguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ona andũ arĩa mũrĩa makarigane marĩa meka atĩa Jeho atũngwo nĩ mũndũ ũrĩa waikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ahab akĩmũra na tiga ũguo nginya kwa Ahab thĩinĩ nĩ kwamenyekanire mũtwarithĩrie ũcio wa ngari ũcio nĩ Jeho ũroka na ndaroka akuĩte tha nĩkĩo mũndũ ũyũ atũmagwo athiĩ amũrie gwĩ thayũ mũrũ wa ithe witũ tondũ nĩ mamenyaga maguta nĩ maitĩkire na Jeho amũrĩtwo nĩ mũriũ wa mũnabii nĩwe wamũitĩrĩirie maguta haleluya ũguo wahota gũkorwo wĩ mũriũ wa mũnabii na wĩhokerwo gũitanĩrĩria kĩ Bwana asifiwe sana akĩmũria ndĩ na ũhoro ũrĩkũ na thayũ ai nyũkwa agiĩte andũ gũkũ mũno ũragani wake ũmaraya wake na ũici wake na ũrogi wake nĩ ngũnina Mwathani arogocwo haleluya Mwathani arogocwo ũrogi wothe ũdifaina wothe maguta nĩ membemba-inĩ no ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki haleluya arutwo ake matiambire kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio no rĩrĩ rĩrĩa Jesũ akoretwo arĩkĩtie kũgocithio megũkora tũthiange
na hau maragutigite tiho megwika atia na heru boga rathi uguo ndukandore anga hare randigite ira heru bo rathi uguo ni nyingi riu ringi na mundu ndahota gukinyita ciothe ndukandore hare randigite arutwo magicoka ri Bwana asifiwe sana magikora Jesu ni arikitie gutiithio aria mathiete makihunduka ri megukora Jesu witu no arambara na matikumukora hau mamutigire haleluya maroka mumahoere na mumaigirire moko mumere ithue mwatutigari ni twamurirwo tukiingirio ndundu-ini ya thinjiri Ngai uguo ni ithue tukumugithia mahoya ma toba tondu na bishop witu ndekinyirika mwathani arogocwo ithue ni atuhete ohoti wa kumuhoera muhonoke ringi arutwo magicoka makorire Jesu ni arikitie gwika atia no nao matiaririkanire na njira njuru maririkanire na uria kwandikitwo ati ni kwandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Isaia uhoro uyu wandikitwo thiini wa ibuku ria Isaia munabii Isaia ni aritie muno uhoro wa Jesu Kristo makiririkana makihomoka makimenya ni ihinda ona ithuĩ ria kuingira ndundu-ini ya aria amure Bwana asifiwe sana ni ihinda ria kuingira ndundu-ini ya aria honoki ni ihinda ria kuingira ndundu-ini ya kigongona kia Ngai na moka mutikamathinikanie mwathani arogocwo hindi iyo magikiririkana ati uhoro ni wandikitwo uguo ni undu wake na niguo mamwikite laini ya 17 nakio kirindi kiria kiari nake riria etire Lazaro oime thiini wa mbirira akimuriukia akuite kiu ni giakiheanire uhoro ucio Bwana asifiwe sana uhoro uria wonete ndugetigire gwika atia uira uria winaguo ndugetigire gwika atia indi turatwarana tondu kirindi giki ni kiaririe uhoro uria kionire na maitho makiruta uira uria moni nyona tameranaga atiriri we ni ndiramuonire na maya makwa mariraga emuohe na matama tiga uguo maya makwa maniuru ni maiguite kunuga kwa toiga mundurume kunuga mundurume gwika atia maniuru maya ni maigue katiguo uira uria mararuta maitho maya makwa ni mone tiga uguo ona riri maritha maratetia mwathani ri ati ungirari kuo muru wa maitu ndangirekirie atia nie ndaikaira hau mwena wa muhuro na twari na tata wao wakienda tukiria githeri tondu mathiko-ini no nginya kuri uguo mari na uira wa mithemba haleluya no ihinda ria kuruta uira rigikinyio ni mwathani Ngai arokinya ihinda riaku ria uira ndukamakio ni maundu maria ogereire ndukamakio ni mwaki-ini uria ogereire thiini waguo Ngai arokinyia ihinda riaku ria uira uconorithie Saitani Ngai arokinyia ihinda riaku ria uira ona kirindi kiria gikurigiceirie kirute uira ni tumui uyu agithie kanitha na karatu kainamu ni tumui uyu agithie kanitha na slippers uyu ni tumuonete uyu tweciragia ni atoi gwithamba no ni tumaya tahotaga kugura twa gwitha riu umuthi uyu ethambaga na mai maimite na iguru ta mbura uguo Ngai ni oki Bwana asifiwe sana uyu twina uira wake tutiakirite tugeciria ona toi gutwarithia ngari ithu uyu ri twamutaragira meithikiri haleluya gutiramakania ndigiri uria urehokerwo tondu Ngai uria twetikitie ni aragarurania maundu Ngai uyu twetikitie ndaconokire ni njau ya ndigiri athamaki magikuo ni mbarathi uira ukirutwo makiuga ithuĩ nĩ tuonire Lazaro akĩriũka nĩ tuonire Lazaro akĩohorwo matama twarĩ kuo ona nĩ twamarĩrithagia niĩ kwanja ũrona haha tirĩ mwe ndanahe mũndũ ũyũ mũtu tirĩ mwe mawĩra macio ithe matikoragwo kuo niĩ kwanja ũrona haha
mbeca cia gukombora hama cia macakaya nĩ niĩ ndaneani ũguo nĩ makwari gũkue. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Lazaro nĩ ekĩte atĩa? Marĩ na ũira. O tũnua tũu o maitho macio monete gĩkuũ kĩa Lazaro, monete kũnunga kwa Lazaro, makĩambĩrĩria kuona ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai arokũgarũrĩra muonere. O rũrĩmĩ rũu rwaragia ũhoro wa gĩkuũ na gũthira rũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa gũtũũra muoyo, rũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa ũhonokio. Ũguo Ngai nĩ aratũgarũrĩra ũira ũrĩa andũ moĩ tiguo. Ũguo mũiguĩte nĩguo, no nĩ kũrĩ garũraga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogarũra ũira witũ, Ngai arogarũra ũira waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ onakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ nake rĩrĩa etire Lazaro oime thĩinĩ wa mbĩrĩra akĩmũriũkia akuĩte, kĩu nĩ gĩakĩheanire ũhoro ũcio. Ngai tũtigĩrie andũ akũheanaga ũira witũ. Ngai tũigĩre andũ, na ingĩenda mũigwo inyuothe nginya na njiarwa cianyu, gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ mũtoigĩte na gaka gathuri aka kamze ogopa. Hii ni moto ya kuotea. Bwana asifiwe sana. Kagaririe nginya kũhũrwo tego na gatira. Haleluya. Gaka tuonete gagĩtanio na cakahora. Haleluya. Na gakarũgama gakoiga Jesũ nĩ Mwathani. No ngĩona mũndũ ũretiria moko-inĩ maka mataramũrũnda ũkamenya ĩyo nĩ nja. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũthinĩkanio kũrĩa mwana thinĩkanio, kĩrĩndĩ gĩkĩ no gĩkũruta ũira. Andũ aya no mekũruta ũira na moige Ngai wa mũndũ ũyũ. Ũyũ mũthuri kwĩ hĩndĩ okĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ ya andũ 10 na ciana ciao na tũcũcũ. Haleluya. Akĩgeria gũthingithia na no kũnorekaga atĩa. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ. Nĩ mũreterera ũira wa gĩthemba kĩu kana mũtionete? Ũguo muonete maruo na mathĩna, mũtigĩeterera muone kũriũka ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie gwĩka na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũguo noguo kĩrĩndĩ nĩ kĩonete na nĩ kĩaigue, alafu magacoka magakindĩrwo na rwĩmbo. Ũguo mũiguĩte kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkie. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩathire kũmũthagania nĩ tondũ nĩ kĩaiguĩte atĩ nĩ ekĩte kĩama. Irĩndĩ nĩ ciendete ciama. Nao Afarisai magĩkĩrana gatagatĩ-inĩ kao ene atĩrĩ, mũtigũkĩona ũrĩa mũremetwo. Arũmĩrĩirwo nĩ andũ othe. Arũmĩrĩirwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Arũmĩrĩirwo nĩ andũ othe. Thĩ yothe ona yageria gũcamba ũrĩa aiguĩte. Haleluya. Ngai witũ o matũ maya no mokũhonia, o maitho maya no mo mekuona hinya waku. Paulo akĩnyitwo na agĩikio korokoro mũthenya Farigisi na akĩhũrwo mũno nĩ mũthamaki wetagwo Felisito. Mũgathe Felisito. Tero cio mũriganĩtie mũgathe Felisito. Bwana asifiwe sana. Akĩhũrwo mũno na akĩhũrithio mũno. No rĩrĩa maikirio korokoro marĩ na Silas, Bwana asifiwe sana, niho Eutychus aciarĩirwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga njera gũkĩgĩa gĩthagathago. Tero cio mũriganĩtie gĩthagathago. Gũkĩgĩa na thĩna. Makĩrana ehe, rekei tuohore mũndũ ũrĩkũ. Rekei tũtigane na mũndũ ũyũ tondũ ona twageria kũmũteng'eria ndarateng'ereka. Ona twageria kũmũnina ndareka atĩa. Rĩu ihinda nĩ rĩgũkinya thũ inoge. Magĩthiĩ magĩkora Paulo na mĩhehu makĩmwĩra, we brother, ona tũkwendaga atĩrĩrĩ umĩre kamũrango gaka kana thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakuoho. Na meciragia Paulo nĩ ekũmahaka. Paulo agĩikara.
Githe mutirahurire muthenya barigisi. Githe mutiranyingiriirie murango-ini uria. Gereria iyo haria. Muge oguo toroigete. Bwana asifiwe sana. Githe mutirahurire muthenya barigisi. Githe mutirajukireire muthenya barigisi. Bwana asifiwe sana. Paulo akiregera thero na ni muhingurire no muthi ungihingurirwo thero. Wiro no gererio kamrango gathutha ndungire. Andu a Ngai ni mangathagia. Paulo angatheirie kuu akiga ndi kwamba kuma. Excuse me. Kenya beji karange ha. Haha reke Kenya beji karange. Tondu murenda kuongereria kanyumba kana nyunjure. Na ithuĩ Ngai witũ nĩ wotheri. Ngai witũ ti wa mĩaki ya kũngĩ. Ngai witũ nĩ wothe. O harĩa mũranyingĩrĩirie, o harĩa mũranjĩkĩire matharau, o harĩa mũranumĩire, tarekei tũgerere ho tũthiĩ tũnyitanĩte moko. Haleluya. Mũkiuga mũndũ ũyũ nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. O hau mũrangereirie, mũngererie oho mũthenya akĩrega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rũgama ina igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Ũira wa gĩkuũ nĩ ũrutĩtwo. Ũira wa kũnunga nĩ ũrutĩtwo. Ũira wa ũtũrĩka nĩ ũrutĩtwo. Twetereire ũira wa ũriũkio. Riũkia kĩgongona gĩkĩ. Riũkia athuri aya. Riũkia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ ũira nĩ mũrute. Ona nĩ tũroneka ta tũrohetwo ta ũrĩa Lazaro arohetwo na matama maitho na kanua na mwĩrĩ wothe. Ona nĩ kũroneka ta tũraitĩrĩirio mũthaiga ũrĩa ũgiragia mũndũ abuthe. Maũndũ maya mothe nĩ mekĩtwo. No twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twagũtĩĩa Ngai. Tondũ nĩ wagarũra ũira. Thank you. Thank you Ngai. Nĩ gũtũgarũrĩra ũira. O kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩronete tũkĩnunga. O kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrarutĩte ũira gĩkoiga nĩ twathira. No kĩo gĩkũruta ũira kiuge nĩ kĩonete Ngai. No kĩo gĩkũruta ũira kiuge nĩ kĩonete ũhonokio. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrarĩ na ũira witũ wa kũbutha. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrarĩ na ũira witũ wa kũninwo. No kĩo kĩna ũira witũ wa gũtũũra. Tũiga nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Thengio nĩ hinya waku. Nĩ thengio nĩ hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũhoti ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twamũkĩra hinya waku. Twamũkĩra ũhoti ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩkorwo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩataũkwo nĩ ũhoti na hinya ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũhoti ũyũ reke ũkinyĩrĩre athuri aya. Hinya ũyũ reke ũkinyĩrĩre atumia aya. Reke ũkinyĩrĩre anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ũhoti ũyũ reke ũmakinyĩrĩre. Riri ũyũ reke ũmakinyĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ waku Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũtũũgĩria mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Wee ũragaga na ũkariũkia. Wee ũrutagĩrwo ũira. Wee ũtaconokaga nĩ njaũ ya ndigiri. Gũtiramakania. Nĩ ũrĩa kwĩrĩtwo. Nĩ ũrĩa kwarĩtio. No nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Arwaru no mekũhona. Arĩa mohetwo no mekuohorwo. Arĩa mekorokoro-inĩ no mekũhingũrĩrwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũrogocwo mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũrogocwo mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Ũrombarara we wambararagio ũkambararĩka. Ũrotũũgĩra mũno we ũtũũgĩragio ũgatũũgĩrĩka. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa. We Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa.
we uri na uira witu, we uri na hotani witu, we uri na gitari witu. Nitwakwambararia muno, nitwakugoca muno, nitwakunenehia muno. We niwe utorania witu. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, mahingũre matũ ma kĩroho, mahe ũmenyo na ũtaũku, matigakore Jesu nĩ agocirwo. Arutwo makorire Jesu nĩ ambararirio, makorire Jesu nĩ ateithirio, no nao magĩcoka makĩririkana nĩ kwandĩkĩtwo. Tũhe kĩririkano kĩa maandĩko tũtarĩ acerere, tũhe kĩririkano kĩa maandĩko tũtarĩ atukĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tũhe kĩririkano kĩa maandĩko tũtarĩ acerere. We Ngai ũtũũraga muoyo, he athuri aya kĩririkano kĩa maandĩko matarĩ acerere, he atumia aya kĩririkano kĩa maandĩko matacereirwo, he anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩririkano kĩa maandĩko matacereirwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtiĩcererwo nĩ wĩra waku, tũtiĩcererwo nĩ gũkumbũra, tũtiĩcererwo nĩ kuuga wĩ Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai na tũtirĩ acerere, tuoiga nĩ ũhonokanagia na tũtirĩ acerere, tuoiga nĩ ũhonanagia na tũtirĩ acerere. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, tuoiga nĩ ũgitagĩra na tũtirĩ acerere. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai na tũtirĩ acerere kuuga wĩ Ngai, tũtirĩ acerere kuuga wĩ Ngai. Tuoiga tũtirĩ acerere kuuga wĩ Ngai. Niĩ ndirĩ mũcerere kuuga wĩ Ngai, ndirĩ mũcerere kuuga nĩ ũhonanagia, ndirĩ mũcerere kuuga nĩ ũhonokanagia, ndirĩ mũcerere kuuga nĩ ũgitagĩra, nĩ nyonete ũkĩngitĩra. Ndirĩ mũcerere, ndirĩ mũcerere Ngai, nĩ kwambararia rĩĩtwa rĩaku itheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Ndirĩ mũcerere kuuga nĩ itheru, ndirĩ mũcerere. Thank you Lord. Kĩgongona ti gĩcerere kuuga twĩna hinya wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ ti gĩcerere, andũ nĩo macereirwo, kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩceragĩrwo, arutwo nĩo macereirwo, magĩkora Jesu nĩ agocithirio. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, ndũcenjagia. Ndamũra mũthenya wa mweri 6, nyamũrĩra mũthenya ũyũ wĩ wa kũhoera arwaru matũũra-inĩ, bũrũri-inĩ, nja ya Kenya na kũndũ guothe. Nyamũrĩra mũthenya ũyũ Ngai, tondũ ndagũgwetera kĩgongona-inĩ. Ohora andũ aya, mohore Ngai, mohore Ngai. Ndautua mũthenya ona ũmwe wa magongona, tondũ wĩ Ngai-rĩ, na twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda-rĩ, amũkĩra magongona ma andũ aya, tondũ no ũkũhinga mũrango ũyũ Ngai. Kĩrĩa mũndũ egũkorwo ahandĩte nĩkĩe kũgetha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũthenya ũyũ wa mweri 6, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhoneria arwaru, tũhoneria andũ arĩa ohe, tũhoneria arwaru. Nĩ mũthenya wa kuohora andũ mĩrimũ-inĩ, nĩ mũthenya wa kũhoerwo andũ makahona. Nĩ njetereire kuona ũgĩ-confirm ihoya rĩrĩ maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, magĩe na ũira kwĩ Ngai ũhonanagia. Tũtikuona ũhonio waku tũrĩ acerere, tũtikuona ũhonio waku tũrĩ acerere, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you Ngai. Tũtikuga gũtuĩke guo tũrĩ acerere, tũtikuga ameni tũrĩ acerere. Tũkũmiuga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ngai twamũrĩre mũthenya ũyũ, tũhoere arwaru, twamũrĩre mũthenya ũyũ,
ndautua muthenya munene wa giathi kia arwaru kuhoerwo na makahona iguru ri confirm undu uyu mundu wa kwiigwe wa kwinyarare wa kwitikie wa kwaga gwitikia no iguru ni ndetekaniria nario thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Thank you Lord. Nyita sadaka yaku na gicunjĩ gĩaku gĩa 10 na ndukahenanie na gicunjĩ gĩa 10. Ruta gicunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, ndukahenanie na gicunjĩ gĩa 10. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, moko-inĩ maitũ nĩ tũrĩ na magongona. Githĩ tiwe watwĩra mũtumia arutire maguta me goro mũno akĩmaitĩrĩria nyarĩrĩ cia Jesũ kĩgongona gĩtheru, agĩcoka tauro ĩrĩa mũhurire nayo nĩ njuĩrĩ cia mũtwe wake. Ĩ nĩ ũtugi mũnene atĩa! Ndũkareke tũhenanie na ndũkanareke andũ aya mahenanie magongona-inĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩtwo gĩcunjĩ gĩa 10, sadaka nĩ ĩtwo sadaka, sacrifice nĩ ĩtwo sacrifice, magongona ma ngatho nĩ metwo magongona ma ngatho. Na ndũkareke andũ aya Mwathani marorie indo ciao kũndũ kũngĩ, reke macirorie kĩgongona-inĩ gĩaku, ithandũkũ-inĩ rĩrĩ nyamũrĩte. Rĩrĩ nĩrĩo ngwamũrĩire ithandũkũ rĩa ũira, rĩrĩa rĩarĩtio ũhoro warĩo thĩinĩ wa Thamaki 12. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithagie na wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ indo ici. Ndũkanareke mbeca ici irute wĩra ũtegũgũtĩithia, ndũkanareke mbeca ici irute wĩra ũtegũkũgocithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, he andũ aya kwĩhokeka na kũruta indo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ũmaheaga indo nyingĩ mũno, no ti aheani. Nĩ maciaro ma mĩthabibũ maregaga gũcokia nyũmba-inĩ yaku, no nĩ ũmehokeire mĩgũnda no ũkamehokera mĩthabibũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama mahotithagie kũruta o ũrĩa mũndũ kinya wake ũtariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Tutiumbũraga kũhotwo, tumbũraga tũrĩ ahotani, tutiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marutĩtwo moige, arĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova athamaka. Gĩcũario kĩrire ngoma, ũkahutĩire maciakwa, no gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete. Gĩcũario kĩrire ngoma, ũkahutĩire maciakwa, no gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete.
atumia aria moima na mahoya ma rucini ukai tuhoe hamwe. Atumia aria moima guku rucini mahoya ma rucini kama inukire kama rekirie mathie. Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndahera mawihia na mawaganu mao menyororo iria imohete ne ndamituanga roho wa mathangania na roho wa thie na roho wa muhuthia ne ndaukaja nĩ thengio nĩ kũmathura na kũmehokera mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ kũmahotithia, nĩ thengio nĩ kũmahe ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ matũmire service ĩyo yagĩre na yarĩkĩrĩra wega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matongoragie maũndũ-inĩ mothe. Ona arĩa angĩ othe manakorwo meho na arĩa megũkorwo meho thutha ũyũ, Jehova mahe roho wa ũũgĩ na ũmahe roho wa wendo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũtungata wothe ũtungatirwo kuma rĩrĩa marĩkirie nĩ arĩa matungatire thutha wao, onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama, mahe gwĩtĩkĩrĩka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Pastor Lucy Njoki, onake ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire. Reke arute wĩra ũyũ agũteithie na akũgocithie, nĩgetha ũmũrathimĩre nginya wĩra wa moko make na rũciaro rwake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria kuoya promo ya next month. Sawa sawa? Na mwarĩ wa ithe witũ nĩ njiguire wĩna gĩthweri gĩthaka mũno, ona ndingĩgeria gũcindana nakĩo. Woe promo ya Kiswahili, mũhũrĩre irũhĩ rwega, nĩgetha ona Kamau Mũirũ maigue meke atĩa moke. Ngai akũra harĩa mũndũ area rĩa mũndũ arathimĩirwo, ndũkae kũnũha ũndũ ũcio, tondũ wa ũnũha nĩwe weyũnũ, nĩwe weyũnũha. Niĩ gĩthweri ngwambĩrĩria kwa tulikuja tukafika, alafu sijui Pastor Lucy ndũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ, na niĩ ũndũ itoĩ njugaga ndio. Haleluya. Yaituhũrĩre Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa mawega make, na nĩ tondũ wa hinya wake, na nĩ tondũ wa ũhoti wake. Ngwenda gwĩta Pastor Margaret oke arathime Bishop na hithe ũtungata ũcio twatungata, nĩgetha nake Pastor Wainaina okire ete ageni. Ngai nowe gũtwĩka maũndũ mega na motugi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa njĩtagwo Margaret Wangui. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Simameni tushukuru Mungu, tukirathimagia ndungata yo nĩ gĩthire. Jehova Mwathani witũ nĩ twacokia ngatho, nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, we mwega na we mũtugi Jehova Jirĩ. Nĩ tuonete ũnene waku no ũtungata waku mũthamaki mwega. Nĩ wĩkĩte wega rũcinĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ, o kuma rũcinĩ nginya mathaa maya mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ twarathimithia ndungata yaku mũthamaki mwega John Gĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa aruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno mũthamaki wa matu-inĩ. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Ũrotũra mũmenyereire Jehova Jirĩ, ũrotũra mũhithĩte Ngai mwega. We nĩ wo mwamũrĩte mũthamaki wa matu-inĩ, ũkamũitĩrĩria maguta Mũrungu mwega, na ũkamũnengera mũthĩgi Jehova Jirĩ. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku mũthamaki mwega. Riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Ngai, ndũkanamũtiganĩrie mũthamaki mwega. Nĩ tuonete ũkĩmwĩka wega Jehova, nĩ tuonete ũkĩmũrũĩrĩra Jehova Jirĩ. Kĩrĩrĩria kũmũrũĩrĩra na kũmwĩka wega Ngai witũ. Nĩ wega nginya nĩ ũndũ wa rũciaro rwake Jehova, ũrotũra mũrathimĩte no mwĩkĩte wega. Nĩ wega nĩ kĩrĩa gĩothe mũrathimĩte nakĩo Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na agatũrathima goya moko make tũkarathimĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Mũrungu mwega. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno. Twaranaga nake Mwathani, mũrũagĩrĩre mbara ciothe. Nĩ tuonete ũkĩmũtuga na ũtugi mwega. Nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũmũhete na thayũ, ti kwĩyugithia Mũrungu, nĩ tha na ũtugi waku. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Ni utukufu na neema zako Mfalme. Tumekuona ukitenda mema katika hii madhabahu Mfalme wa mbinguni. Jina lako liinuliwe Baba yetu. Tuonete yake abararia moko waru makahona Ngai. Tuonete yake abararia moko mũthamaki wa matu-inĩ. Arĩa matarĩ na hinya makagĩa rĩngĩ Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twauga nĩ wega Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai. Ũrotũra mũmenyereire Ngai. Twamwĩtĩria security yaku mana matu-inĩ. Asante Mfalme mwema. Uinuliwe sana na upewe sifa.
na ni katika jina lako na mwanao Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bishop John Gethire. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arotirira githiri giake na atume ugiage na thayu. Amen. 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 Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ngai anenehe. Nĩ ndetwo Pastor Wainaina. Gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩheo kĩa muoyo. Amen. Ngwenda kũũria kana hihi he mũndũ ũthomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rita rĩa mbere. Amen. Mũndũ wonanie na guoko gwaku nĩgetha tũkũspoti harĩa ũrĩ. He mũndũ ũkĩte gũkũ rita rĩa mbere, karibu sana. Amen. Ndenda oe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere nĩgetha tũkũmenye wega, ũtũgeithie na Ngai nĩegũkũrathima. Amen. He mũndũ ũngĩ hihi, amen, tũhũre rũhĩa gĩũka. He mũndũ ũngĩ hihi ndagakĩhingĩrĩrio. Amen. Karibu sana dada. Kaha ũguo. Nĩgetha ũtũgeithie na ũtwĩre kũrĩa umĩte na Ngai nĩegũkũrathima. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Pauli nĩ Wanjikũ. Nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũndeithia na kũhe kĩrĩgĩro kĩu gĩthaka. Kũmwenda na kũmũtũrĩra akanjũria na nginya ũcio wega wake. Mwathani agocwo. Wikio ĩno ĩrathirire ndahingũrĩire TV yakwa, na rĩrĩa ndahingũrĩire TV yakwa kwa bahati mahinda ma nĩ mwĩciana nĩ nditũ nĩ ciendete maũndũ ma matukũ tũrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kwĩ ipindi ingĩ nyingĩ ciũkaga na ikenagia ciana. Mwathani agocwo. No rĩrĩa ndahingũrĩire nĩ ndonire TV ĩretwo Theophilus. Mwathani agocwo. Ngĩkora ndungata nake nĩ hĩndĩ arĩ mahunjio-inĩ. Mwathani agocwo. Ngĩigua agwete ciugo thaka mũno, ndaiguire ndũraga ndĩrirĩria atĩ kanitha wa ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Ngĩenda kwenjera ũndũ ũcio mũno. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ndenjeririe ũndũ ũcio ngĩigua wega biũ, no twana no twagucanagia nĩ tondũ nĩ tũ. Mwathani agocwo. Tukanjĩra kaĩ mami wendete gũtinda handũ hamwe atĩa, we ũtinda kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa twagianire ũguo no ndaiguire ciugo igĩrĩ ithatũ thaka. Mwathani agocwo. Ngai akĩndathima na akĩnjĩka maũndũ mega. Naguo mahinda marĩa agwetire nĩ kũrĩ mahoya. Mwathani agocwo. Mokire mũthenya-inĩ wa second ya Mei. Mwathani agocwo. Mũthenya ũcio nĩguo heagwo kĩbarũa kĩmwe tu kĩa wiki. Mwathani na gĩthiĩte mũno maita merĩ. Mwathani agocwo. Ngĩigua ngĩũria Ngai, rĩu Mwathani nĩ thiĩ kĩbarũa ĩka nĩ thiĩ kĩgoco kĩu. Mwathani agocwo. No Ngai akĩndaũka na njĩra wendo wa magegania. Mahoya mau makaingĩrwo thinacara ya rũcinĩ. Mwathani agocwo. Na ngĩkĩhoya o ũrĩa Ngai andeithirie. Ngĩtarĩria ciana ciakwa niĩ ndĩrĩ o mahoya-inĩ na ndirenda kũmonia makĩria, na ngĩhoya ũrĩa Ngai andeithirie. Mwathani agocwo. Na gũgakinya thaa inya ndathiĩ wĩra-inĩ wakwa, Ngai akĩndeithia ndirikane ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngĩgweta ciugo igĩrĩ ithatũ ũrĩa Ngai andeithirie. Niĩ ngĩrwo kĩgongona gĩaku nĩ kĩigana ũguo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ona ndirakĩmenya tũragocana tondũ niĩ ndĩkĩrĩ nyiki na wĩra-inĩ wakwa, na itonga iria tũrutagĩra ũngĩthiĩ mũno makĩria nĩ ekuona ta ũrwarire. Mwathani agocwo. No nĩ ndahetwo mũthenya ũcio wĩra handũ karumu-inĩ ndutĩre kuo harĩrĩrie magetha. Mwathani agocwo. Na ngathe Ngai ndĩmũhe hau thiri ĩngĩ mahinda ma tigũkorwo tũikarĩte tũkomete, ona ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ hau ndĩmũhe nĩ hakĩrĩ ndĩ tũharagĩrĩrie magetha maitũ tondũ onire magetha mathaka. Mwathani agocwo. Atĩ ũndũ na riũa rĩngĩũka na rĩũke ũcio ndangĩigua guoya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩamũharĩrĩirie na njĩra ĩrĩa endete. Mwathani agocwo. Gũkĩharĩrĩria mũthenya wa ngĩtinda wega na ngĩigua wega na ngĩonio niĩ hakwa nĩ ndĩkirie. Mwathani agocwo. Na ngĩkenera Ngai. Ningĩ ndungata ngĩhingũra rĩngĩ tũkĩrũa na twana nĩ twarũire na tuo. Nĩmera aca tũkũhingũra Theophila. Mwathani agocwo. Rĩrĩa twahingũrire akĩgweta ũndũ ũngĩ. Akiuga naguo mathaa ma thaa inya cia ũtukũ mahoya nĩ maracenjirie mũthenya marĩũkaga ũtukũ. Mwathani agocwo. Ngĩkenera hau ngĩmenya basi rĩu tũu nĩ tũgũkorwo tũkomete na tũmaũndũ tũrĩa twendete tuothe nĩ twĩũhĩndĩri mahinda ma tũrĩ short. Nĩkĩo gĩkeno gĩa ciana matukũ tũrĩ nĩ megũkorwo meherete.
nä akĩhunjirie na rĩrĩa ahunjirie akĩhunjia ciugo ciarĩ thaka mũno na ngĩigua wega mũno mwathani agocwo na akĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yake ũrĩa arĩkĩrĩirie ndũmĩrĩri yake rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ agwetirie ũndũ ũngĩ akiuga atĩ nayo mĩthithũ itũ tũmĩeherie gũkũ thĩ ũrarĩanga mũthenya wa ira tũmĩeherie kũrĩ andũ-inĩ mwathani agocwo tũmĩige kwĩ Ngai ĩrarĩ ndiũka nĩ Genesis kana kĩtwĩri hau ndingĩririkana wega ndirĩ memo no twerwo memo rĩngĩ ti ya kawaida kwaga memo rĩngĩ ti ya kawaida mwathani agocwo na aragweta raiga tũige mĩthithũ itũ kwĩ Ngai niĩ wakwa ndĩrakĩwendeirwo ndĩweheria kũrĩ andũ na andũ mangĩkuona wĩna kĩndũ matingĩkũhe ona matingĩgemia ngũiga kwĩ Ngai ndĩrakĩiga mũthithũ wakwa kwĩ Ngai toguo ndungata ĩragwetire mwathani agocwo na ndĩrakenera hau aracoka araiga ũndũ ũngĩ ũmwe ndĩrakeneire Ngai na ndĩraigua na kũmwambararia ona ithaa rĩrĩ araiga nĩ kũruta tũraruta rĩu sadaka ona andũ a mativi nĩ twĩragwo tũrute masadaka na rĩrĩa araigire tũrute sadaka ũrĩa aragwetire agweta niĩ rĩu kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo ndĩrarĩ na thani ya irio taigai thani ya irio ũrĩmĩikia TV-inĩ tũngĩmĩikia no rĩu nĩ ũkwĩra Ngai kaũndũ we aiga nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo aikie mũndũ ethani athi ndĩrekĩrire irio thani na kana gakwa ndĩrakekĩra ndĩrambararia thani yakwa ndaiga aiga twĩkĩre mũthithũ itũ aigire tũmĩige kwĩ Ngai na second aiga ũndũ ũyũ tũrute kĩrĩa twĩ nacio tũrathimirwo ndinamenya kana ndinamenya kĩrĩa twĩrĩ tũrathimirwo ndĩrambararia taigai ciama cia Ngai nĩ nene nĩ tũtihoire na tuoguo thinacara ya hwainĩ ĩtanakinya mwarĩ itarĩ ndona na atarĩ akinya ndĩraigua kwahũrwo hũti ahũra hũti na rĩrĩa arahũrire hũti araiga atĩrĩrĩ ndĩrwo ũthiĩ mũciĩ kwa ng'ania na ndũgetigĩre ona ngui waigua cia kũga ndũgetigĩre ũkue kĩondo na ũkue paper bag igĩrĩ mwathani agocwo na rĩu ndĩramaka ndĩraharagĩrĩria o kĩrĩa ingĩona nĩguo rĩu nona mũndũ nĩ aharagĩrĩria kĩrĩa akaroka kanitha nakĩo ndĩraharĩrĩria ũguo ndĩrecũra mwathani nĩ kĩgwa kũgwa ndagwa nĩ kuona onirio ũrĩa ngũrathimĩtwo kana nĩkĩ rĩu nĩguo hanete atege kĩgoco gĩakwa rĩu ndĩreihũria ndĩkĩmwĩra we wanjĩra ũguo kĩhe kĩondo gĩaku na arahe kĩondo akĩnjĩra ngĩkora ngore ũnjigĩire kĩondo barabara-inĩ na ndĩrathiĩ ndathiĩ gĩti nĩguo kũrĩ nĩrarĩ hingũre na kei andũ a Ngai harĩa ndungata ĩraigĩte gwĩ kũngĩ tũrĩhingũragĩrwo mĩrango itũ nginya nĩ aragwĩtĩte ciugo niĩ cingenagia nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo mũno no nĩ ahunjagia kaũndũ kega ngaigua wega haya kĩrĩa nĩ ndĩrathire na ndĩrathiĩ anjĩra mama fulani nĩ wakinya ndĩrenda atĩrĩrĩ eterera hau ndĩakorarutĩte twana nĩ tũramba tũracokanio nguo tondũ tũrarutagwo tũthambie mwathani agocwo rĩrĩa rĩu aranjĩrire andũ arathito tonai ciama cia Ngai andũ arathito rĩ rĩu nĩ tũraimire nyũmba-inĩ mwena ũyũ tũrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ andũ arathito ĩyo ĩrarĩ na ngunia ici imwe cia irio cia nguo cirarĩ mĩthemba mĩingĩ haya anjĩra atĩrĩrĩ niĩ nyuma thabarĩ na kana akinyire rũcinĩ o rĩu kana akinyĩte mũthenya niĩ ndiũĩ niĩ arahoya kĩbaba kwa andũ monaga tarĩ o maandĩko-inĩ gwĩ tũibaba icio cia cekeri ka maũndũ maya ona gũkũ thĩ tũrĩ twaikara wega indo citũ cikuo tindie nĩ memenyi indo citũ cikuo na Ngai amũrathime na rĩrĩa araruta mũciri ũrarĩ mũthaka mũno nĩ mathaga matukũ tũrĩ tuge andũ a Ngai nĩ twĩtĩaga handũ hanini nĩ tondũ kũgĩte mĩcere ya raithi nĩ Ngai yakwa nĩ ratheca kanua ndaigua ngĩrĩa nĩ tondũ rĩngĩ wa kanua ngaigua ndĩrehĩa wega nĩ ndangĩcarĩrĩria harĩa hena kwĩ wa biriani ũhĩahĩaga wega rĩu nĩ ndangĩcarĩrĩria no ndĩrekĩrĩirwo ekei mwarĩ wa ithe itũ cowboy ĩrĩa ya kiro 2 ĩrekĩrirwo maita merĩ koguo icio ti kiro 4 ndĩrekĩrĩrwo kiro 4 njega
nacio mboco irarutwo handu mboco njega ya Wairimũ thaka Ngai oĩ kũmachi raini ciothe aranjĩkĩrĩra ibaba igĩrĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ naho hau haima-rĩ Ngai acirathime maitũ arakena mũno kiugo ndaigua ciugo cihana ũguo no rĩu ndĩrakenera Ngai anjĩra atĩrĩrĩ rĩu ingĩarĩa ndĩ nyiki-rĩ atĩ akĩgwĩtangire ciugo nditari ndĩakĩmwĩra no wega nĩ tondũ Ngai arogwĩka wega ndakenera Ngai nĩ tondũ no ndĩrecũranagia ũhoro ũcio tondũ akĩi ndĩmwĩrĩra mũndũ mahoya-inĩ we ndũronwo nĩ mũndũ ũhehagĩrĩrwo na mĩheho na njĩra nyingĩ mũndũ no andũ matimenyaga rĩu ũngĩaga gũthikĩrĩria wega nĩ ũkorwo umire nja ũhoro kana ũteire mwerekera rĩu rũcinĩ rĩu ndĩharĩirie rĩu nĩ ndĩharĩirie ndĩona irio iria ndikũruga no ndĩretigĩra ngaigua ngĩcitherithia ũguo ngaigua ngĩtiĩra rĩu nĩ ndĩrakĩrugire irio cia nĩ ndĩrakĩkomire wega tondũ tũranjĩra wega atĩ tũkũruga kĩndũ kĩmwe mami kacai ngima ĩrĩa tũkũrĩte mũthenya na gacai karĩa na cai ũruge waruga cai ithuĩ nĩ tũkũiganĩra Mwathani agocwo ũguo nĩguo kũrakinyire rũcinĩ ndokĩra Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi aharagĩrĩria nginya irio to we nĩ irĩkũ aharĩrĩria rũcinĩ aje ũĩkĩ ũrĩ kinya thio vera nĩ njũĩ nĩ nakũ thio vera ĩyo ona nĩ njũĩ nĩ nakũ ngaririkana rĩu mwarĩ wa ithe witũ atarĩria-rĩ njiguaga ngĩmaime makinyĩre kũragia nginya ngomongo nĩ nakũ Mwathani agocwo ndakĩharĩria ndaririkania atĩrĩrĩ thĩ ndĩraneirwo mũcere na githĩ mati ndaigĩte ngũgũra nyendete mũcere wa marigũ ngĩruga na mũcere mega mũno nĩ marigũ ndĩrendirie mothe maraga gũthira marĩ mũndũ ndagũragĩrwo rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ Ngai Mwathani itigagio na ndĩramenya we nĩ ũratigĩrio ndatinangia wega ndatinangia ndaharĩrĩirie ndeka na ndaruga Mwathani agocwo njuge nĩ ndugĩte Mwathani agocwo nĩ ndugĩte Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ njĩru harĩrĩria iruga rĩrĩa twana tũtigatinde tũgĩtetia Mwathani mamu wao nĩ athira Mwathani agocwo naguo mahinda marĩa ngũkaga ngĩthikagĩria kana no ndĩroka kana no ndĩroka no riuma thaa ithatũ Ngai mwega Ngai ndĩmwĩre Ngai nĩ mũthaka na nĩ mwega na mahinda marĩa ngũkaga ndaingĩra gwitũ mwena wa Kiambu ndaingĩra ngari-inĩ ndoria andũ anga nĩ mũiguaga ngomo rĩu angĩona matiĩ gũkũ nĩkũ Mwathani ndĩrarora ngona ta gũtarĩ andũ a gwitũ gũtirĩ andũ moĩ gũkũ Mwathani agocwo ndoka ngĩũrĩragĩria ngari ĩrĩa erutĩire nĩ njĩrire nĩ ha na yerutĩra ũndũ ũngĩ mũthaka mũndũ wa Bible andũ a nduthi oko harĩ mũndũ wa nduthi ha Ngai amũrathime Mwathani agocwo erutĩra na nyingĩri harĩa Mwathani agocwo reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai rekei tũtũrĩre Ngai na tũtũre tũmwendete niĩ hakwa ingĩona ta rĩ kũrwara no ũma ndĩmũrĩhe onako gwitũ mahunjia gwitũ mathingĩtĩkĩra njũke tũtungatĩre na inyuĩ niĩ ndũrĩte njetereire kĩgongona kĩraiga Ngai nĩ Ngai gĩtetukanĩtie mĩaka 32 kuma rĩrĩa ndetikirie na Ngai wa mũrathime na amen rathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩira waku amen na rĩu tondũ ndirona he mũndũ ũngĩ ndauga njĩtagwo Wainaina wa Gathũngũ pastor na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo ndĩrerire Ngai nĩ ngũtungata na ndirĩ ndekĩra tai amen do I look beautiful amen nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ithandũkũ rĩrĩ kidogo amen ithandũkũ rĩrĩ mũrona haha nĩ kĩrathimo kĩnene mũno nĩ ndatũrĩte ndeithĩtie mũtumia na mũthuri na mũtumia ũcio akĩrĩ o mũkũrũ na mũtumia ũcio hĩndĩ ndatuĩririe rũgano rwake ngĩigua atũrĩte Koinange amen Koinange gwĩkagwo atĩa amen ũguo ũĩ amen na mũthuri wake atũrĩte Mombasa o ũrĩa ekaga ndikĩũĩ amen no ndeciragia nĩ mũtumia wa ndigwa na mũthuri wa ndigwa ndĩrenda mũnyite maũndũ tondũ nĩ nginya mũnyite na rĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩkora ithandũkũ rĩrĩ ngiuga ciakwa itigũcoka kũrĩo nĩ andũ acio amen niĩ ndiũĩ ũhoro wa children's home ndiũĩ kũrĩa gũtwaragwo indo no nĩ ndĩhokeire ithandũkũ rĩrĩkũ amen tondũ ndirĩ na mathaa ma gũthiĩ no nĩ ndĩramenya ndaikia kĩndũ kĩu ithandũkũ rĩrĩ nĩ gũkinya kũrĩa gĩkĩte atĩa
kiagirire. Amen. Tondu ucio aturite koinange arutaga wira wake, no nie ndarora na maitho maya makwa ndirona mutumia wake. Riu ta njira indo ciakwa ithiete ku icithiete. Amen. Nare mundu mukuru ingiarathimirwo ko. Amen. Koguo nä ndä retä kia Ngai nä ekå ndathima na gä kä ro kä nene nä tondå nä menyete hitho. Amen. Tå tä ndungata ya Ngai na gä kä ro kä nene. Amen. Na tå må nyitä rä re tå hoere må twe wake. Amen. Kaä atarä na magå rå tondå ndauga må twe. Amen. Tå hoere må twe wa tondå hena maniå rå, hena matå, hena rå rä mä, hena kanua. Tå hoere må twe wake. Amen. Na ithuä acirika tå ikare wega kwa Ngai. Amen. Tutigecukirwo maundu maigana ona maroneka, tuikare wega muno kwa Ngai. Andu aria nini me guku tondu ndirona tari ni njikaikitie matuku, twina muthuri wi haria na Mr. Matheri. Eka Mr. Matheri athire ni my brother. Amen. In Christ. Tuikare wega kwa Ngai, tutige gwicukirwo maundu mariku, tondu roho wa Ngai ndahitagia. Na tuikare wega muno kwa Ngai tondu Ngai ni aratucuthiriria, ni araturora. Amen. Andu aria matahikanitie mahikanie. Kaundu kau niko karecukirwo ni roho wa Ngai, tondu andu ni mareka tundu tutari twega mahikanie. Ona aria nao matari na athuri Ngai amahe athuri. Amen. Akibishopu ahoere andu acio nigetha maheo tutikire na ciiga. Amen. Na Ngai amurathime, tuture kwa Ngai na tuture wega. Amen. Amen. Rekei tuhoerwo cai ni muciari witu nigetha ciana ithiage na mbere na kunyua, kamwira manyue na ithuĩ he rwĩmbo Njatha ahoete aineire baba wao rĩrĩa arĩ mũrwaru, na nĩ atũrageriragĩria mũno rĩrĩa baba wao agoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ akarũina. Koguo ndĩrona baba wa Njatha te gũkũ, tondũ baba wa Njatha ahona, mami wa Njatha nake agĩcoka akĩrwara, na nĩ ndĩramona gũkũ. Koguo rwĩmbo rũu nguona ta rwĩ rwagĩrĩru, twahoerwo cai ciana igĩthiaga na mbere. Mwathani arogocwo, rũgamai na igũrũ tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũtugi, we kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte naguo. Ũtũhete cai na ũgatũhe gĩa kũrĩanĩria. Cai ũyũ ndaũtua thakame theru ya gatũrũme, mũgate ũyũ ndaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩa mekũrĩa na mekũnyua mohetwo mohoro, arĩa mekũrĩa na mekũnyua marĩ arwaru mahone, arĩa maranyamarĩka manyamarũrwo, na arĩa hinyaru mekĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Njatha, na ndĩ mũkenu. Bwana asifiwe. Nĩ kuona mũthee nĩ moka kanitha na mũkũrũ mahũrĩre irũhĩ. Wa kerĩ ona ndariganĩirwo nĩ ũguo Pastor Lucy nĩkĩo wajĩta ndamba ndarigwo atĩrĩrĩ, no wega nĩ tũkũmainĩra. Bwana asifiwe. No tutanamainĩra nĩ ngwenda moke haha mageithanie. Kanitha, Mwathani arogocwo, Ngai aheo goci. Amen. Njĩtagwo Njoroge wa Njatha, Njatha nĩ ũcio, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ enjĩkĩte wega na akahonokia. Ona kũngĩkinya ngoma he hĩndĩ ĩratũhatĩrĩirie, kiugo kĩa Ngai o toguo ndungata ya Ngai ĩiga, no tũrũgamĩtie wĩhokeku wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ na ti kũra njũrĩte,
ndiraikaritie mutumia uyu ondu niguo kigongona kenjirire ati ndimuikaragie riria ari murwaru na riria atari murwaru ndimumenyagirire. Mwathani arogocwo. Riu hindi iyo muranjagite nie ndirari murwaru no niwe ndirekite atia niwe ndiraikara tiguo bishop wanjirire kuguo niwe ndiraikaritie nginya hone ndimurehe. Kuguo twi guku ni tondu Ngai ni atwikite wega na ni atuhonetie kuria turanyamarikite tucamanitie na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega na amurathime. Iwega waku wakinya mundu mwekaga wega maitho mothe makona tunua tuothe tugacenjia mĩario tuothe tugeta mundu ucio mũrathime kwĩra andũ aya tũgwĩtage Ngai ũkagorĩrĩa we ũrabatarania ndũhiũhaga na ndũthiaga kaora ta mũndũ we nĩwe Ngai wa ma. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Grace kana mama Njatha na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Nĩ gũkena ngenete nĩ mawĩko ma Ngai magatũma njigue nginya rwĩmbo ta rũu na ndirũinaga ũguo ngĩrũina ũguo ngaigua ta ingĩita maithori-inĩ harĩa andutĩte na ũrĩa njĩkĩte. Mbere ndĩmũcokerie ngatho ndungata ya Ngai na andũ othe a Ngai nĩ tondũ wa mahoya manyu na indo cianyu gũka nginya gwakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũhotete ngoro yakwa na ngamenya tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ nĩ tũngĩrahotekete. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ gĩtanda-inĩ ngũigua ndungata ya Ngai akĩhunjia haha ngacokia memory ĩyo hau onoguo nĩ nderĩte Mwathani haroriganĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ nderaga Ngai. Ririkana kĩgongona gĩaku nĩ gĩtwaragĩrĩria na gĩciugo kiugaga ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo. Rĩu niĩ ndaiguaga andũ makiuga woi ina Njatha arekirwo na nona ũcio no Ngai. Na ngera Mwathani na niĩ ngwĩkwo na nona na no ngarũgama kĩgongona-inĩ njĩre Ngai twĩragwo haha kĩgongona-inĩ tũtigũkua ithuĩ tũtirakua nĩ tũratũra. Na nĩkĩo mũranyona haha arĩa marĩ mũciĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo na ndĩ mũkenu ndiũĩ ingiuga atĩa. Na Friday ndarĩ gũkũ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ nderaga Ngai anjĩtĩkĩrie tu ngakorwo kĩgongona-inĩ Friday nĩgetha njĩre Ngai ũndũ igũrũ rĩa gatu kau karahĩtũkĩte. Koguo ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na ndĩ mũkenu nĩ inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Itanaina nĩ ngũmba ndĩmũhe karũgano kanini ka rwĩmbo rũu Pastor Lucy ahe. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũu ndarwandĩkire rĩrĩa mũthee arwarĩte last year na ndarwandĩka rwarĩ nĩ wũira no nĩ ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Na ngĩona rwanjĩkĩra ũndũ tondũ ihoya rĩakwa nĩ rĩacokirio. Mwathani agocwo. Rĩrĩa mama nake ararwarĩte no ndarũinaga na rũranjĩkĩra ũndũ. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu no rũgwĩkĩre ũndũ ũngĩrũthikĩrĩria kana ũrũine wĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo na nĩ tũkũmũinĩra.
ndina ngatho nyingi muno ni ihoya riakwa gucokio. Bwana asifiwe. Ni amakonetie na ngona he undu ekite. Ngai amurathime. Hallelujah. Kedathime family ino. Andũ aya tũrutanĩte nao kũraihu, na rĩrĩa mũthuri ũyũ arwarire ndokĩririe mũtumia wake ũtukũ, ngĩmwĩra Ngai nĩ andeithia njĩra ĩrĩa tũkũgerera, na twagerera yo githĩ Ngai ndonekanire. Tũtitindaga tũgĩtangatha maũndũ maingĩ, na nditindaga ngĩanĩrĩra ũrĩa ndeka kana ũrĩa itekĩte, tondũ nĩ Ngai ngoragwo ngĩteithia na ngĩtungata. Kwari kuritwo no tukirugama mwanya-inĩ na ngĩtĩkia Ngai nĩ ahonanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio nĩ kũririkana family ya Njoroge Ngai, nĩ thengio nĩ kũririkana Njoroge we mwenyewe, nĩ thengio nĩ kũririkana Grace, ona nĩ thengio nĩ kũririkana Njatha, ona arĩa angĩ othe maciaranĩirwo nao Njeri na Kamau. Ndamahitha moko-inĩ maku. Gĩkuũ nĩ kĩahingũrĩirwo igũrũ rĩa ithe wa Njatha, no ũkĩndeithia njarahũrane mũciĩ ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, tũkĩhoya na ngĩkinya makinya marĩa wanjathire. Ndiaconorithirie uge waku na ndiaconorithirie wĩra waku, noguo nĩguo kũhana ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho tondũ ndionete kũrũgama kwao hĩndĩ ĩngĩ, no rĩrĩa wanjarĩirie na mũgambo ngĩigua na matũ makwa, ngĩmenya nĩ kũrĩ na ũhonio na nĩ kũrĩ na kũrũgama, no kĩhotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Mũtũrĩre wao kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke ũcenjie na ũgarũrũke. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte Njatha naguo. Kũrĩa anathinĩkanio mũhande rĩngĩ, ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ Njatha, ndamũtua mũrathime, ndamũgarũrĩra ũtũũro wake, ndamũgarũrĩra mũikarĩre wake. Ngai mũrathime na wĩgocithie nake. O ũguo ndagũthikĩrĩirie na ngĩathĩka, ona niĩ thikĩrĩria, ndathimĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Ndingĩriganĩrwo nĩ ũndũ Njatha, ona inyuĩ ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ arũgamaga handũ hake, nao athuri a kĩgongona gĩkĩ matongoretio nĩ Ngai makarũgama handũ hao. Nĩ marũgamaga wega na Ngai akamateithia, makaiga rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ. Ngai amũrathime mũno, tondũ ũrĩa mwabanga nginya atumia nĩ manyitanagĩra. Gũtirĩ kwaniara mũndũ kwa mũthuri ũrĩa, ona hĩndĩ ĩrĩa Mr. Ndĩritũ atararĩ kuo gũtirĩ kwaniara mũndũ. Haleluya. Na nĩ indo citũ na maũndũ mothe nginya mahoya. Haleluya. Koguo athuri Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. No ngiro mathaa nĩ mathire, ndĩraigua tu kũmũhe rwĩmbo nĩgetha tũrathimane, tũthiĩ tũkĩnyua cai tũinũkĩte. Ngai amwĩke wega. Thank you. Okay. Arĩa twarĩ kuo na arĩa twĩ kuo nĩ tũkũrora arĩa twarĩ nao ũrĩa twebangire, tondũ twaigire tũkũina na ikinya
aria kuhe mothie mbere twirorere ikinya twina mwarimu wa ikinya haha Mr. Njuguna nigetha tugithie na mbere na kurathimwo waniite na mukage tukiruta ikinya nigetha tutigabacagie thiini wa kigongona nĩ namba 100 ite onia andũ ikinya aria Francis libere haya ndagĩtarĩ tũikare ikinya-inĩ tũrathiĩ ũguo iroho nĩyo igaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana ĩni wa gwĩtĩkia Ngai makauga maro marĩa mahenanagia na morutani wa Ngai mũno ĩni tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia ĩni makoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ mũno makĩria nĩ makagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe ĩni mathani marĩa Jehova aheire Musa nĩ mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo gatĩrai Jesũ nĩaigire Saitani kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ĩni roho nĩyo igaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaiga maro marĩa mahenanagia na morutani ĩni tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia ĩna kĩgera kĩrĩa kĩiyũ ĩni acio nĩ makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru ni marĩa Ngai eng'aĩire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ namo mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo gatĩrai Jesũ nĩaigire Saitani kiugo
gĩtũragia mũndũ muoyo namo mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jehova aire atũmwo nĩmagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo nĩmagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo Abai moikare kidogo. Abai moikare kidogo. Dakika ĩmwe. Mumenye nĩ muono nĩ bishop. No tagũkinyaga wega. Nĩ wonwo. Nĩ ũkororete mbere. Nĩ yakuo. Tũgũtũngana thutha wa hema. Hallelujah. Andũ no manjie gũthiĩ makĩnyuaga cai. Ndĩrerwo marurume mena rwĩmbo. Hallelujah. Andũ mathiĩ makĩnyuaga cai tũgĩcokaga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie marurume. Arĩ na ithe witũ wa Rogers andũ a ngwatanĩro ya marurume Wachirũ ũikarĩte tũgĩtana $428 $429 twakinya igũrũ ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkaga mũtwe ngekĩrwo nguo njega cia ũthamaki araika ngiri na ngiri mainage araika ngiri na ngiri mainage tũgakinyũkagia rĩmwe kwa rĩmwe tũgereire Ngai Jesũ na Roho o mũndũ na thũmbĩ yake ũnene atheru na araika no haleluya atheru na araika no haleluya nacaria nĩ Jesũ ndakinya igũrũ kĩonagio morirũ na ikeno nyingĩ kĩonagia ithima cia maĩ matheru hamwe na njũĩ iria imetametaga hamwe na njũĩ iria imetametaga ithuĩ tũgakinyũkagia rĩmwe kwa rĩmwe tũgereire Ngai Jesũ na Roho o mũndũ na thũmbĩ yake ũnene atheru na araika no haleluya atheru na araika no haleluya tũigua wĩtĩtwo mũrata wakwa wĩna Jesũ guoko tũkinye igũrũ tũrathimwo kũingĩ tũkarathimwo twĩna arĩa matoretie rũgendo-inĩ twĩna arĩa matoretie rũgendo-inĩ tũgakinyũkagia rĩmwe kwa rĩmwe tũgereire Ngai Jesũ na Roho o mũndũ na thũmbĩ yake ũnene atheru na araika no haleluya
Chairman no amarurume dana imera. Samuel no amarurume dana imera. Kariuki the Ivon no amarurume dana imera. My brother dana imera. Hallelujah. Demo inyuothe. Aria matana imera ni mahoya makoragwo guku muthenya wa Friday na riria turaroka kithomo kia monthly prayers Thursday mokaga makarara Ngai amurathime ukirai na iguru. Mutikariganio ni guka Thursday fellowship, Saturday kwina githomo kia andu aria a mubire wa mwanya. No ithuĩ tutigoka. No ungikorwo wina mwana wina mubire wa mwanya no uke Saturday kuma thaa 4. Hallelujah. Ithuĩ tukerorera twi mucie hindi iyo ni yao. Ngai amurathime. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Amen. Jehova arotuma uthio wake ukwarire. Amen. Na agukinyagirie wega wake. Amen. Jehova arogutirira githithi giake. Amen. Na atume ugiage na thayu. Amen. Turathime arata itu a TV na ya murata wa Ngai na Theophilus na online. Jehova aromurathima. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Amen. Amen. Jehova arokurathima Amen. na akumenyagirire. Amen. Jehova arotuma uthio wake ukwarire Amen. na agukinyagirie wega wake. Amen. Jehova arogutirira githithi giake Amen. na atume ugiage na thayu. Amen. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo
na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai Theophilus TV.